na tena miaka kindu wajali agithi kuwa ciana turuta ya biacara niguo twaruta kuwa mbeca nyingĩ ciana ndio itiekenda mbali ati nyina ekite atia gikuwa kinya notification cia ciana agithia gicigarũrithiria na kũu kwao gĩcagi atĩ nĩ kwa ciarĩire kinya rĩtwa rĩakwa ho thutha wa mĩeri ĩigana ũna ciana ikĩmũrema gĩcokia agĩkũrehera ciana ikara nacio mwana nĩ ndĩracihota rĩ marĩ na nyina tiguo makombainire effort rĩngĩ ningĩ atĩ macitware gĩcagi magĩcigĩra rĩu gĩikara mwaka na kĩndũ coka yarema ningĩ ngĩcokerio cikĩmarema ningĩ magĩgũcokeria tondũ nyina interest ndarĩ na bata nacio we nĩ wa gũthiĩ agacitampu agathiĩ noigua mbeca nĩ akuĩte 100,000 na agĩthiĩ akĩananga iria akũire cia biacara-inĩ na igĩthira niĩ ndarĩ ciana mĩaka ta 10 na kĩndũ no ũrĩa mũkũrũ nĩ ekĩte form 4 ũcio ũngĩ form 3 no ũguo araigua mũthuri ũcio akiuga atĩrĩrĩ ũrutaga wĩra mũingĩ ũkarera ciana no ici ta brain wash ikonagio we nĩwe kĩndũ kĩrĩa kĩu na hĩndĩ ĩyo wĩ-sacrifice ũgacikagĩra the best nginya ndandĩkanire wĩra-inĩ nĩguo ũhote gũcitungata no ũgakoraga mentality yacio ĩrakũ-perceive tarĩ mũndũ ũrĩa mũru tondũ ũguo nĩguo cionete no ũyũ ũkĩhikania ndũrĩhe kĩoneki kĩrĩa warĩ nakĩo gĩa mũciĩ na ndũngĩrekereria ciana ciaku ndahũga tondũ mũthuri ũcio uma hau mbere nĩ na ruo rwa kũrera ciana igacoka ikamwamba ndũna ikahana ta iramũringĩ. That is the cases we go through. Experiences ta icio nĩcio tuonaga na mũthuri wothe akĩrera rĩ nĩ athiĩ akĩmenyaga nĩ wĩra wa Ngai araruta tondũ mwana gũtuĩka atĩ nĩ akũhĩmbĩria we wĩta koragwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno no ũngĩmwĩkĩra wega ũrĩkũ. You try to give them the best. For example, mine were in the best schools. You provide for them the best. Tondũ wenda ndwĩgwĩragia kũrera mwana ndakanagere kũrĩa we wageri no mũhe kĩrĩa we wagire na akinye level iria we ũtakinyire nĩguo no ona wĩkite mau mothe mwana ũcio ndonaga wega wa ithe ta ũrĩa angĩona nyina na nyina rĩngĩ ona ndarĩ contribute anything mũtũrĩre-inĩ wake rĩu ndarorire ngĩona maica ma ciana icio matuĩkire madistractwo nĩ nyina nĩ maũndũ mau nĩguo tondũ as per my aim harĩ kũmahe kĩrĩa kĩega ingĩhota kũmahe no kwĩra athuri meyũmĩrĩrie mũndũ arutaga wĩra ũcio na ndagĩka ya mũico rĩ Ngai nowe ũkoragwo na kĩrathimo no ũngĩaga kũhikanio no ũhikanie at the end no ũrĩoneka we nĩwe mũndũ ũrĩa mũũru tondũ maũndũ marĩa ciana iciaga na manyina we ti mũngĩcea nao tondũ yona ũngĩtũra hau no hinya ũmere mahĩtia manyu nĩguo na ndũngĩhota kũmatarĩria ũrĩa we angĩikara we anjie kũmera kwanza rĩu ũngĩkĩmĩki ningĩ mistake ũhikanie ĩyo nĩyo rĩu ĩtuĩkaga scapegoat atĩ ũcio na nĩwe watũmaga hũrwo nĩwe watũmaga njĩkwa na rĩngĩ ona ndĩrĩ wamũkunya ũguo tinyona we you are the victim but sometimes ũkoragwo we rĩu ũkahana tarĩ we victim aiho tarĩ we wahĩtia we nĩwe aggrieved party no rĩu ũkahana tarĩ we aggriever ingana information iria ciana icindagwo nĩguo sometimes nĩwonaga experience ĩyo ĩrĩ very painful rĩmwe njiguaga ndĩ so degraded no nĩmuonanaga nao ciana icio ciana nĩ nderete ona cigwakwa kinya thaa ici but the perception they have for their mother is not the way they perceive thengiũ mũno no matter what you do thengiũ mũno ndakena asante sana we kwĩna maũndũ maingĩ arũme maũndũ maya na inyuĩ makoraga ti atĩ nĩ andũ angĩ inyuĩ makoraga rekei twaranĩrie 0722200720 twatigaria ndagĩka ta 10 ũguo. Hello ino kwerwo atĩa wĩ mwega
Aya, twatigaria ndagika ta 10 uguo. We wi mwega. Angikorwo wi hau ri. Tareke injigue kuma kuri inyu. Tareke injigue kuma kuri inyu. Hello Inoro. Hello. Shohi. We mwega. Shohi. Ndi mwega atiriri. Nigwenda umathomere thimo ithano. Thimo ithano ndie na kirikaniro haha thaa ici. Sorry. Aya. No andu ni mathome thimo ithano. Kira muhari wa gatano. Oguo tu nduri na undu ungi. Acha. Thank you. 0722200720. Jadidia orori ndagika itathirite. Hello. Hello Inoro. Niĩ ndĩ mwega biũ, we ũtariĩ atĩa? Karibu sana Mwangi Ndawa. Yes. Mwangi Ndawa. Undu uria kuhana coire. Na idie no tukirie nete. Ateke? Ariu niĩ ngikaraga na ciana cia mwanake wakwa. Mũtumia wake rĩ. Orire agĩtiga kamwe ga kuonga. Nĩ wamenya ciana icio nĩ ningĩraga. Rĩu mũtumia rĩ. Icio nĩ athiĩ nĩ ahika gĩtarĩ. Nake mwanake rĩ. Akiumagara. Ciana niĩ nĩ ngoragwo nacio. Itingie natharĩ rĩu wa mbere grade 5. Icio ingĩ grade 2. Icio ningĩ marerere rĩu macoke makĩgĩte. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mena mũnyaka tondũ o matirĩ mũndũ ũngĩkiuga nĩ arerire atĩ anga nĩ kuumĩra maumĩrire. Maumĩrire. Agakiuga maundu mothe nĩ ma Jehova tiga maigĩrĩire. Koguo andũ nĩ momĩrĩrie mathĩna mekuo Kenya. Nĩ kabisa yoire. Okay. Thank you. Okay. Nĩ thaa 8 ina dakika 51. Thiĩ kũrĩa gwa *236 *2#.
rwimbo rũu nĩ rwega biũ nĩ rwa Janet Job rwĩtagwo nĩ hithĩtwo rwimbo rwega biũ rũgĩtũkinyĩria rĩu thaa ici thaa 8:57 gũkũ arĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana tũgĩtie ndagĩka o ithatũ nĩgetha ihande wega thaa 9 na thaa 9 nĩ ũkĩũĩ nĩ ithaa rĩa kwarahũrana nĩ message ndĩragerera haha cianyu nginya ngamaka message ndĩragerera haha nginya ngamaka cohi kwĩ andũ very strong ta makani ndĩragerera ta macio na ndingĩhota kũmaheana onea. Thank you. Na no wega nĩ gũkĩgĩtwĩra he mũndũ anyandĩkĩra njĩra cohi the last time kuongeleshwa na my daughters was back in 2021. I have used different numbers more than 5 times, zote zinablokiwa. Juzi ndio amenipigia ati first daughter anataka my ID akaregister yake. I'm confused, nipeane ama niwachane nayo. Mwana ndari na thina koguo munengere gibande wetuma gibande. Mũndũ ũranjĩra cohi he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ family cia ngoma matumia ma ngoma mathuri ma ngoma mana ma ngoma ma school fees ma ngoma majukumu ma ngoma. It inspires me a lot. Ũcio nĩ Isaac. Thank you. Cohi he kĩndũ gĩtagwo kũmenyerana. Ningĩ mbeca ciathira kũrĩ mũndũrũme gĩtuĩkaga kĩrĩma gĩtangĩambatĩka. Ũcio nĩ Joseph wa kũrĩa Gĩkambura. Ndakena tondu riri ici SMS ciothe ndeciririe ni cia rume kiu nikio kiratuma nginya ngaigua kieha SMS ici ciothe uraigua ngithoma ri ni cia rume wanaume reke ndemwire arume no riri twahitania nawe wi nyina wa ciana ciakwa ri wakingiria kuonana na ciana ciakwa niki wangiria kwaragia nao niki wangiria ona kumaragiria niki tondu ndiri angi icio ni thakame iyo ni thakame yako na ndiri angi ona wangiria na wahingira nginya namba ati no hurire na namba new number ngahura ukamenya ni ni ukaburoko ugakinya handu nduoyaga namba otoi. Very sad, very sad. Haya, okay, njeke atiriri. Kaito abeturugie itha, tondu ni thaa 9 ni yakinya. Ona twarugie itha andu angaire, twacokereria ri. Ngwenda maundu meri. Twarahurane na tucoke tuingire kuria kwa Changamkia Krisi. Twarahurane na tuingire kwa Changamkia Krisi. Yare *236*2#. Uririkane Jeff Kuria kiroko giki mena ciringi 100,000. Shiruna wa Karura mena ciringi 10,000. O uria gukorwo wina pointi nyingi wingirite kuria gwa Changamkia Krisi na pointi ciaku ironekana atia niwe gukorwo ugicokia ciuria irio rorio na ugacokia na njira iria yagirire. Hena ciuria kuria o uria urathi ugicokagia ciuria nyingi ucokia giki kimwe riu ta thaa ici no ucoketie kiuria kimwe. Thie hau *236*2# ucokie kingi ugukori wina pointi 200 waikara karari thie hau ucokie kingi ugucokia ukorwo na pointi 100. So Jeff makiuga ni kuingira haha magiuka kuheana 100,000 riu rimwe
we ũgũgĩkorwo wĩ mbere mũno, ũgũgĩkorwo nĩ ũcoketie ciũria ta ithatũ, so points ciaku igũkorwo ciĩ nyingĩ, na no gũthiĩ tu harĩa ũhũragĩra thimũ yaku harĩa handĩkĩtwo phone, ũkahihinya *236* ũkahihinya 2 na ũkahihinya hash, ũkahihinya tarĩ kũhũra, ĩgagũtũmĩra kĩũria hĩndĩ ĩyo. Rĩu ta kĩũria gĩakwa nĩ gĩoka, cihanda thaa 10 cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inooro FM, nĩ hĩndĩ ya kĩgoco rũriĩ-inĩ kana thererũka, ndũkĩũĩ yanja nĩ ĩrĩkũ. Ũgacokia kĩũria gĩaku, ũgapromptwo hau, ũgekĩra pin yaku, maũndũ magakorwo me sawa sawa. *236*2#. Thiĩ hau, maũndũ megũkorwo me sawa sawa. Nĩ thaa 9 ĩhandĩte wega, rĩu ĩna ndagĩka 2 gũkũ nĩ kwa Inooro. Good morning. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *812*789#. Nĩ kũrĩ ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena, nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *812*789#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka, na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2#. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *860*411#.
kwamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. O ruciinĩ gwathira tukoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wabatĩire maini. Turangirĩrĩirie gũgweterera na gwete
Mamathekirio kũrũ-inĩ wao ũgweterera na ngwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthembũko wĩ mũingĩ wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire nĩ njũĩ gũkũĩhoka thitũ nĩ tondũ wehokirwo nĩ Elija arigicĩirio nĩ anabii a Baali na Ngai ndwarekire aconoke ũgweterera na ngwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthembũko wĩ mũingĩ wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire ũgweterera na ngwetereire ngoro-inĩ ndire na gĩthembũko wĩ mũingĩ wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire. Oh yes, ucio tumwita mundu gwitwo Jesu wa Biden ni rwimbo rũu rwa Jesu wa Biden rwitagwo no ngwetereire. Very nice. Gũkũ nakuo tikuonge nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugino tana thaa kenda ĩna ndagĩka 13. Thengio mũno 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 nĩ gũcagũra Inooro. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Good morning. Nĩ warahuka nĩ ũraiguĩka nĩ warahuka na ngagĩkena mũno mũno ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtwarahũra na gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ tarĩki nĩ 25 na nĩ mũthenya mwega Ngai nĩ atwĩkĩte wega koguo no nginya tũkamũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtwĩkaga wega kana atĩa nĩ tondũ nĩ athiaga gĩtwĩkaga wega hĩndĩ ciothe. Good morning. We nĩ warahũkire angĩkorwo nĩ warahũkĩte reke menye nĩgetha tũgĩtwarithanie wega twĩ hamwe. Thiĩ harĩa hachangamkia Chris ũthiĩ harĩa ũhihinye star 236 star 2 hash ũthiĩ kũrĩa gwachangamkia Chris nĩ star 236 star 2 hash. Wona wathiĩ kũu maũndũ megũgĩkorwo me mega biũ star 236 star 2 hash. Wona wathiĩ kũu maũndũ makorwo me sawa. Njororage mtetezi kia mũtũgũthengia mũno mũno ajadi mũgeithĩrie patron mũrĩithi wa Kang'ara Jomo TM wa na Wangũi wa okay sawa sawa nĩ ndona nĩ ndanyita ndeto ĩyo nĩ ndakĩmenyita reke ndige gũthoma message ingĩ by the way rĩ ndikiuka nĩ gũkorwo mũkoragwo mũrĩhĩtwo nĩ andũ mũmageithagie kana atĩa nĩ thũire mũndũ ũrandũmĩra rĩu ta rĩu rĩ ũgũkora mũndũ agĩgũtũmĩra message akwĩra ũgeithia anga MP anga ũũ ũgeithia anga MP anga wakwa anga andũ maũndũ macio akorwo ndũrĩ na andũ akwarahũra ikara ndikane mũranyita by the way asa it's not a campaign hub tire show-inĩ ya campaign tũgoka gũtinda ũkĩnjĩra mũndũ geithia anga MP ng'ania anga arahũra MCA ng'ania akoti we mwenye ũrarahũra arataku rĩ acio matũmĩre SMS otigũka gũtinda rĩu rĩ ta rĩu message arahũra anga ũũ MP anga ũũ hiyo nayo sipendi hiyo by the way ndiendete nĩ onanagia rĩrĩ wĩ mũndũ wa kũrĩhwo we wĩ mũndũ wa kwĩragwo ngwetaga radio-inĩ nĩgetha hapana hiyo hapana arahũra arataku a kawaida tiga kĩrĩa tiga gĩthũngũ mũtĩ kĩa igũrũ arahũra arata kawaida jarahũre ũngĩwĩrĩga kũnjĩa nginya nĩ mwarahũre former president nĩ atĩa ona niĩ ngĩthoma haha ngĩthoma SMS icio ndĩreigua ngiuga atĩ tũtigaye maũndũ maingĩ by the way akorwo ndũkũhota kwarahũra na by the way message ta icio kana thimũ ta icio niĩ ndĩiguaga wambĩrĩria maũndũ moteti ngamehinya ruo toti that is how I operate mawatho na mĩtaratara gwĩka atĩa gũbuatĩka ndũngĩkorwo atĩ we nĩ wora atĩ nĩ we rĩu ũrabanga campaign cia kũrĩa kwanyu angaki hapana hiyo hapana nayo sitafanya ndikane uranyita ndikane nĩ uranyita Karanja wa Ngoe wa Kĩrĩa-inĩ ndikane wanyita ũhoro ũcio nĩ ndakuona waingĩra hau
ona mundu gwitwo Michael Njogu akivirigu nake hindi agerete gacira kau na ngimwira no rĩngĩ no ũkorwo nĩ wĩkaga handũ hangĩ no gũkwoca especially handũ ndĩ apana ĩyo no ũmĩtũme show-inĩ ya kera ona akera kana show-inĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo hagaria cio nĩ show cia siasa rĩu ũka kũnjĩra ngangeithie na ona niĩ mwenyewe ndiũĩ ambagĩrĩrio kũgeithio ku achana na hiyo. Njoroge Mtetezi, thank you very much. Noe Wangari, thank you muno jade mugeithirie Njoroge Mugatundu wa Sawera Naivasha. Mwaura Karanja jade mugeithie mitambo-ini. Ona mundu gwitwo Michael Njogu wa Kivirigu ni ndamuona jade mugeithirie Dr. Paul Mwagi wa Gĩbicona wa Kang'ara mageithike muno. Sawa. Ndamuona gukomanyagia ari kuria warubaga ndamuona. Thank you very much. Solomon Kimani wanyi na addition yari kuria Rwanyambo Kinangovu, thank you. Arauga mundu renda rwimbo rwa Samiro Nguthamaki wa Ndamathia. Aya ni ngukororera rwimbo rau ndugakimake wikare oro hau ndio twende vizuri sana. Mundu gwitwo Tito Asaidi tikuhiukirwo asa ni kugama. Ndu rimwe mundu aria maneoneka ta hiukirwo. Tamakarimo ungiaria mata andu mugane wa hiukirwo tikuhiukirwo bana ni riri ni kwira andu ma riu ta imagine mundu agikwira arahura president muthure pana. Anyway 22989 na thimu ndirona ciakanite nyingi muno ruce wa ciana cucu eno ndakuona thank you muno Fitaga Shawa nake ndamuona kuria Seattle Washington mitambo-ini nimemuona sana. 22989 ndumiriri yaku gaginyira wona wandumira ndumiriri yaku hau wona ndameona maundu nimegwikora me sawa 0722200720 mugoka Njoro ndakuona arajire mitambo-ini muno arajira niko mitamboni githenya wa Hirutini ndakuona mundu gwitwo wa Kamano onake ndamuona arajira mitambo-ini muno arajira ni arakitie kwarahuka jadi morahure James patron Murithi wa Dr. James Murithi wa Kang'ara patron wa mashabiki na Maina wa Maguru na mundu gwitwo Paul Ngugi wa Kamwangi. Aya ndacio ni makiarahuke Tito Asaini ngumuonete oro hau gatene na uhoro cio gakingenia o mundu ni arikie kuingira o mundu ni ingire nigetha maundu magikorwo me sawa tutwarithanie wega tukingiraga kuria gwa Changamkia Chris agikorwo ri uragura tigiti waku gwa Changamkia Chris ni urahitia yes ndenda uingire kou uthie kou utigirire maundu maku mothe ni mega niki ni tondu no kiurio kurio kigie Inoro FM aikorwo ni ukuhota gucokia kiuria kiu kigie Inoro FM we ni ugukorwo wina tigiti na ni points igana rimwe wina 100 points yes kogu okiuria kiria uracokia ri wina point igana rimwe na riu ri oria gukwina point nyingi noguo naguo mweke waku wa kwihotanira ukire iguru na ni thiguku turagwitira ti kindu kingi ni thiguku nanyita ni thiguku nanyita koguo ri tigirira na wathi hau angikorwo gutiri kiuria uwi kia Inoro FM kingi kuriga thi hau *236 *2 hash *236 *2 hash thi hau oro ri ndugeterere thi utigire na Wachangamkia Christmas ungeigua atia utigitwo thutha andu aria angi menaga Christmas nawe nduri *236 *2 hash thi wivange oro riu maundu namo maikare me sawa ngicokereria ri katari gukioya thimo yaku njigue guikaire atia karibu sana gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩ ondehaga mateta na mabata makwa Ngai turura amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimũ nĩ ũyuaga ũkanjokeria na ugi rĩrĩa ngura
twarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndũkahariwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niũgegagia ngoro yakwa mũthenya niũgegagia ngoro yakwa mũthenya ndingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame mehia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niũgegagia ngoro yakwa mũthenya niũgegagia ngoro yakwa mũthenya Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kuga dore ke domo de, tigu
Twanirire tuge Ngai ni arathimaga. Rwimbo rwega muno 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 wa mundu gwitwo Dennis Ndegwa. Rwimbo ruru njugaga riria ndaruthikiriria uguo ni njiguaga ndaigua wega ndaririkana he handu ndaruthikagiriria Ngai na ngera Ngai o haha turi mwathani na
Nĩ ithuaya. Good morning. Thaa kenda rĩu ĩna ndagĩka 30. Thaa kenda ĩna ndagĩka 30. Na kuo gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro. Good morning. Rĩu ndĩenda twarahũrane. Na tũkĩarahũranaga tafadhali. Oya thimũ yaku. Ũthiĩ harĩa ha star 236 star 2 hash. No oya thimũ yaku. Reke ngũtware hau ũguo nĩgetha rĩrĩ. Nĩgetha tũthiĩte wega. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndenda wĩingĩre kũrĩa gwa Changamkia Chris. Nĩ ndĩrenda atĩa? Ndenda ũhinye star. Wahinya star. Hinya 2. Aya, hinya 3. Hinya 6. Hinya star. Coke hinye 2. Coke hinye hash. Ndakũra ũhinye star. Ũhinye 2. Ũhinye 3. Ũhinye 6. Ũhinye star ĩngĩ. Coke ũhinye 2. Na ũhinye hash. Nĩweka ũguo? Haya, hũra. Hinya kau ga kũhũra. Githĩ ndĩakũrehera kĩũria? Haya, cokia. Mũndũ acokia na either 1, ũkandĩka 1 kana ũkandĩka 2. Tondũ ciũria nĩ igĩrĩ, anja nĩ igĩrĩ nĩ 1 kana 2. Nĩweka ũguo? Haya, weka ũguo rĩ, nĩ yakũrutĩraga prompt ke hau, nĩ yakũrehera kanyamũ. Wahinya watũma rĩ, ndĩakũrutĩraga prompt ke hau. Haya, rĩu ĩkĩra pin yaku. Wona wekĩra pin yaku rĩu kĩũria wagĩcokia. Star 236 star 2 hash. Ũhoro ũcio ti mwega. Nĩ kĩũria kĩgiĩ Inoro FM. Nĩ kĩũria kĩa Inoro FM. Gũtirĩ atĩ kĩũria ũngiuga atĩ ndũramenya. Nĩ kĩa Inoro FM. Star 236 star 2 hash. Weterere. Tondũ Ngai nĩ aroka. Na egũka kĩroko gĩkĩ. Hello. Ajiro. Ũcio. Koma. Karibu sana, urenda twarahũre. Agachoka kangĩcambacĩka no gũtũmĩra nĩ kaĩire. Nĩ ũhoro mwega. Reke njarahũre wa Kamanũ. Mũthuri ũgwĩtwo Professor Paul Mwangi wa Kĩbicho ndiakwĩraga njamba ĩyo nĩ tũyaine mũno. Nĩ ndingĩenda ũrĩa kũgũkuga na hau nĩ njiguaga andũ amwe makĩndeto icio itinjega ngũiguĩte na hau. Na nĩ ndeto cia gũgũthũkia ũrĩ studio. Rĩu Kamanũ akĩrere rĩ. Ndĩmwĩyokere mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Ndũrũ wa Njogu arĩ kũrĩa Kĩrũgũya rĩ. Na Njũgũna wa Gĩthumu kĩa Rĩico kwa Gĩthumu kũrĩa Njũgũna wa Rĩico wa Gĩthumu kĩa Noe kũrĩa Kathara kwa Macani. Wa Matũngũrũ ndakariganĩre na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Kĩruga na mũtumia wake mena Macharia Mũkũrinũ rĩ. Na nĩjũĩ tũtwa marigiti arĩa hau ũcio ndĩmũiguaga ũmuonaga atĩ kana WhatsApp ũmuonaga nayo. Wa marigiti arĩa ũkuo aingĩraga nacio the. Ndakaingĩ nyonaga ũcio nĩ aroka rĩu Kamanũ akĩrere na ingĩre. Asante, thank you. Haya, we rĩu nĩwe njetereire. Nĩ wĩingĩrĩte kũrĩa gwa 22989. Nĩ wĩingĩrĩte ona kũrĩa kwa star 236 star 2 hash. Nĩ wĩingĩrĩte. Hello. Saida baby. Kũrathiĩ atĩa Mwangi Dawa? Ciana Mwangi Dawa kuma Cukukia. Karibu sana. Twarahũre u. Yarahũra wa Kamanũ akĩrere. Yaiye mnengi. Icho wasai wa marigiti. Wadijo. Njoroge wa Kĩhuyo. Yarahũra maimada gĩkĩte Cukukia gĩthiũrũ rĩ. Na wabicie Gatuku Kangari Mũrang'a rĩ. Dawa Orumagogo rĩ. Arageri rĩ. Eti na ngokuri. Ode gamedi gũthiĩ mũthenya mwega na rĩngana kaja na mwatinde jahi. Thank you mũno. Asante. Hello. Yes, kwaro atĩa? Gũtirĩ na ũru. Good morning. Good morning. Na gũkũ kwĩna thayũ. Nĩ ndaigua. Wĩtagwo wa Magana. Na niĩ ngetwo Lucy wa Twana, Cucu Wendo, Lucien wa Njohi kuma wa Magana Tetu Nyĩrĩ. Ũrenda twarahũre u? Ndĩrenda warahũre HSC OGW mũrĩithi wa Kang'ara. Marĩa wa Mũkũrinũ.
John Buki wa Gatakaine, Simon Maina, Baba Koide, Danua Mikugi, Modolefti na Rachel Jegari, Darling K, wa Kuria Komo, Jogu wa Trenchcoat, Mogo wa Bidan, Grace Katiko, wa Kajega, Nancy na Baba Jauri, Beti mtoto wa mama na ndaigwa Mwagi Yogo Hau. Okay. Na thank you. Ndia mukulino ode mageithike ginya aikari ode wa magana mageithike. Thank you so much. Thank you muno. Asante sana. Okay. Aya, we no arahukite. Nigetha tukimenya kana ni ukiarahukire. Nigetha maundu magikorwo me sawa sawa. He andu marageria kuhura na WhatsApp na ndiramenya niki. Anyway. Tuikara tukigeragia. Hello. Kurathi atia? Kurathi wa itu. Ari kinya marigiti. Kile kitu wa sai wa marigiti. Marigiti hana atia sofa? Guku gukiretwo ki? Ni kuhoreru kundu kou. Kuhoreru twina thayo ngigwa kundu gukiretwo ri. Ni hega ri. Omanya itura rina thayo. Riu ri, ndikigwa muthuri urakura teto Mzee Mwangi Njogo. Mzee Mwangi Njogo. Mweri tutikomaga ri. Nĩmĩethere baba witũ nĩgetha raiũ tũgagĩkinyĩra 67. Rĩu enanga 68. Nĩ mũthiangu mũthee, mũthiangu. Mwere ho tũrorete. Rĩu ũrenda kwarahũra ũ? Rĩu rĩ, gĩthenya wa hiro ti wa kũrĩa kĩrĩa rĩ. Na ranjĩ menge rĩ. Njũraga wa kĩhuo na wa kamanũ rĩ. Ndama wa karatu na wa njĩni rĩ. Wa matũngũrũ na wa gaceri wa ũrĩ magogo rĩ. Na wa furaji wa kikope na lewi wa engineer ri. Othe nginya pastor Gatiba ri. Atiri undu ungi. Makithithie rayo na no ageithie muno ni customer cia yakwa. Ndageithika muno. Matongorete ni muthuri wetagwo Werũ endagia hoho. Good. Athira ndigathika mutige na thutha. Asante sana. Thank you muno muno Tito. Nĩguo ithe witũ. Thank you. Aya, ugo niguo guikaire kuria Marigiti. Riu ri thaa kenda ina ndagika 41, no ina ndagika 38 na no turathie. Ndikani uthiete kuria gwa star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. Aikoni uthiete ku maundu ni njui ni mega. Kou kwina changamkia Krisi thiĩ wingĩre hau. Ke maundu maku makorwo me sawa star 236 star 2 hash. Thiĩ hau maundu maku mathondeke, cokia ciũria wone maundu ũrĩa megũkorwo me mega. Ũgũrĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maki wanda mathia ũrĩa werirwo nĩ ũgoka kĩoneki-inĩ kĩa Johana kũna rĩu nĩ mũkinyu gĩthama-inĩ gĩa Patimo Johana nĩonirio wega thĩinĩ wa roho akĩonio ũrĩa gũkarigĩrĩria erirwo andĩke ũhoro ũcio tondũ nĩ ũgakinyanĩra ndarora na maithongo na ũndũ ũcio rĩu nĩ mũkinyu ĩndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩhigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio nyamwĩyo nĩ gathana thĩ menithia andũ ũhoro wama nĩkonia ngoro cia andũ aingĩ nĩgetha ikane mwathani rutani mũru andũ mahoe mĩhianano amwe mahoyage arĩa angĩ namwe mahoyage arĩa kuo mũkaiguaga mohoro makuma kũndũ na kũndũ amwe makĩĩta Jesũ namwe makĩĩta Ngai ĩndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩhigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio
andũ agima na ciana itĩo ithire andũ othe maneta maigananire mwana karuma mũciari akaruma mwana kĩrumi gĩkĩ ihũre thĩ naguo mũthiro woneke andũ makoraganaga mũndũ na mũrũ wa nyina mũciari akoraga mwana akoraga mũciari ndĩro kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩa imata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio meciria mao magathũka ona gũkĩra manyamũ ngoro ciao nĩ karũra biũ na gũkĩra nyongo nĩ makarega ũndũire ona marege ũngai ũkahana ta Sodomu mĩyama mĩthemba yothe arũme mahikia arĩa angĩ nao andũ anja taguo amwe makome na nyamũ na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ndĩroĩ kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩa imata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio matika uheana makaheana gohoro rĩa andũ makendaga kũigua hekarũ ikagarũrũka ihane nyũmba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩ ũkũgũra na wenderio kĩrathimo ndĩroĩ kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩa imata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio ndĩroĩ kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩ ta mũromo-inĩ kĩa imata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio. Oh yes, rwĩtagwo ũthamaki wa nduma rwĩmbo rwega ũthamaki wa ndamathia nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Sami Irongo rwĩmbo rũthaka mũno rũratũkinyĩria wega rĩu thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 15 ĩkĩrĩkia kwĩhanda nĩ ũkũigua team Tererũka nĩ yakĩingĩra haha nĩgetha ĩgũtwarithie wega au hange na maũndũ magĩkorwo me sawa niĩ kĩrĩa ingĩkũria tafadhali nĩ agĩkorwo ndũrĩ ũraingĩra kũrĩa kwa kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩa kwa Changamkia Chris wingĩre oro rĩu nĩgetha Shiro na mũndũ gwĩtwo wa Karura makĩingĩra rĩu handũ gwĩkorwo wĩna thĩna ona hanini wona waingĩra kũrĩa kwa Changamkia Chris maũndũ maku megũkorwo me mega wingĩre kũu oro rĩu harĩ *236 *2 *236 *2 na sawa *236 *2 wana waingĩra hau maũndũ megũkorwo me maũndũ mega ovio. Hello, good morning. Good morning wa Kamano. Sohi wa Ithabezi. Kũrathiĩ atĩa? Asa no Kamano akĩre kũrathiĩ atĩrĩrĩ. Ngai agatũhe mbura. Kuma ira hwaĩ-inĩ. Tũgakenana tũkamũcokeria ngatho. Nĩ ũhoro mwega. Nawe wamũkĩre ngatho ciakwa nĩ ũtwarithĩtie athuri na njĩra njega makeitũrũra ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩwagĩrĩire. Thengio mũno. Ona watumia no ũrĩ mahe kahinda. Onao mauma nako.
Omothe ni athuri. Nende maiguete othe ni njiguete Mwangi Njogo na Ruto watwana na mundu gwitwo Tito Acai wa Marigiti na Mwangi Medicine. Jarahure patron Dr. James Muridhi wa Kagara HSCOG na mutumia wake. Na nigetha magitume kirikaniro matumire Tingzerero tondu ni maraingira hau Akarura na Wanjiru. No ira turari na Wakarure wiki ndirango hapa mkono Michael Njogu marahuke na Ruto watwana no ndimuigire muci ucio. Njoroge wake huyo nake akiarauka na macaria mukurino na Mwangi Njogo. Ndikurigano ni Njogu na Aleso na mugo wa Bidani na mwarimu Njagoni na muthuri uria ngwiraga etagwo Muthii tene. Na theuri wa engineer Mwangi mundu gwitwo Beni Githu yeye Mnenge othe na Miru wa Murungaru na ndama akaratu mwirage riria gatua guthie Nyeri agere haha ndi mutware. Egio muno wa Kamano, asante sana. Haya, hello. Eketue thimu nigetha tuthie tuete o mundu agie na kanya gakwara na etihega. Haya, hello. Jambo. Shakira wa engineer. Karibu sana. Nakana maiki kuo. Maiki kuo renda twara horeo. Wa Kamano. Mundu gutwo Tito Acai. Wa Miru wa Murungaro. Gitawara Magogori. Benda na ithaka cia Manini. Mundu gutwo Gathukia wa Kekire. Na mundu gutwo Mwangi Njogo mundu gutwo Muthii Teneri. Wa Karatu ri. Andu acio othe ndimere ati na mugo wa Bidani. Matigacenjie mutambo ucio hainoro no he kindu kiria kiega. Atiri undu ungi. Thengio muno muthenya mwega Thank you nawe taguo no tindie no gino nayo. Asante sana. Oh yes, rĩu citigetie ndagĩka o ithano ndiageria kuoya thimũ haha ya mũndũ karega cia setting cia citikĩrĩ sawa. Hello. Gwaten Morgan. Kũrathiĩ atĩa wa Mũnyonjoro? Mũnyonjoro nĩ kwega? Nĩ ũhoro mwega ũcio. Wega ta wega nginyagia na kuo nĩ gathuthuire ira wa Kamano na gũkũ nĩ gathuthuire ũguo no ngwĩciria yagĩkĩria kũu kwao gũkũ nĩ twakĩamũkĩra itata rĩu tondũ kiuma narĩo. Nĩ ũhoro mwega. Rĩu ũrenda twarahũre unarua? Yarahũre mũndũ gwĩtwo Tito Acai mzee Mwangi Njogo mũndũ gwĩtwo Jeni wa Gĩthĩga mũndũ ũyũ gwĩtwo Ithe wa Gaceriari Magogo mũndũ ũyũ ũngĩ ũkwĩta Ruto watwana na mũndũ ũyũ gwĩtwo Mugo Bidani na aikari harĩa ũriko harĩa gathanjĩ ndũrũri ndaragwa yothe magĩe na mũthenya ũcio mũrathime thengiũ mũno na wandũire akĩriganĩra rĩu kũrĩa Kenya. Good. Thank you. Haya. Sawa, rĩu citigĩtie ndagĩka nini mũno. Changamkia Chris. Thiĩ kũrĩa gwa star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. Thiĩ kũu. Wona wathiĩ kũu maũndũ maku makorwo me sawa. Star 236 star 2 hash. Itomine nyingĩ cia gũtũra thĩ no kĩrĩa kĩnene nĩ kũgoca tu Jehova tũmbire tũmũgathage na gatũra thima tũmũtũgĩrie akorwo nĩ kũina nĩnda kwanine korwo nĩ kũgoca ndĩmũgoce biũ marĩa njĩkĩire nĩ manene kũrĩa ndutĩte nĩ kũraya ma oro niwe Musa mwena Miriamu mwĩhũgũre muone thũ ciũkĩte ihenya mwĩhũgũre rĩngĩ mũkore Ngai nĩamunyũrania ngari ciao magũrũ akorwo nĩ kũina nĩnda kwanine korwo nĩ kũgoca ndĩmũgoce biũ marĩa njĩkĩire nĩ manene na maingĩ nĩ kũraya ma Danieli ondagĩke mwe wĩũria wĩikĩtio irimo tukũ kũndũ kwĩ mĩrũthi ĩngumo njũru na rũcinĩ ũkarutwo ũrĩa mũgima.
wĩra ndutĩirwo wa gũthondekwo na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ ndekwo nyine maciaro ona ciugo cia mahiũ njage umithio Habakuku akiuga no ngũgoca tu na ngenere mwathani wonokio wakwa Oh yes, rwĩtagwo nĩ ndeko nyine nĩ rwa Sir James rwĩmbo rũthaka mũno rũgĩtũkinyĩria rĩu thaa 10 tigĩtie ndagĩka 6 nĩ kumĩra ndĩraumĩra nĩ message ndona haha ya mũndũ gwĩtwo Wanjoki wa kũrĩa Thubukia Wanjoki wa Thubukia aranjĩra tafadhali ndũkariganĩrwo nĩ kũnjarahũrĩra mũgoka Njoroba ũrũmĩthamo wa Vuraje na Dr. Mureithi wa Kang'ara ũcio nĩ Wanjoki na ngwĩciria yo nĩyo ngũrĩkia nayo nĩ nguonete icio ingĩ ciothe kodi narora yaku ndũgakĩmake Ngai nĩ agatũhe kamweke mũthenya wa rũciũ nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa na Pastor Gatifa nĩ ndamuona onake tunda kabisa wakarura. Good morning. Salama. Niko salama na warĩkia gũkinya gĩikaro. Ndarĩkia gũkinya gĩikaro. Atiri ũndũ ũngĩ karibu sana. Asante. Ngai no akũigĩte weekend ĩyo. Yes, akamenyerera. Na tuzie kiroko mũthenya no Tuesday. Nĩgetha rĩrĩ. Maũndũ namo magĩkorwo me sawa Ngaira nake rĩ kĩrĩa tuigĩire ũmũthĩ no nginya arĩtũnengera. Nĩguo. Tondũ etagwo Ngai. Nĩguo. Rĩu niĩ na niĩ nĩ gũkiumagara. We nawe ũkĩgĩa na show njega. Tukionane rũciũ nĩ ũndũ wa Ngai. Asante. Nawe mũthikĩrĩria tigwo wega tuonane rũciũ kĩroko gĩa tene. Have a blessed day. Na Ngai agĩkũrathime na agwĩke wega. Good day. Maru maku negoe na umenyithie mabata maku hĩndĩ ono rĩo nienda kũiguire ninda ya Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ nomwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Ngai aroiga ti mahoya maku ndarurũkire ngĩakũmaigua nĩndonire maithori maku ona ngĩigua mũcayo waku ninda ya Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ nomwe Ngai atigagia atakũhingĩirie
matongwire yene njoe kiria yo bataire ona mbere we oete ningorago jure rejera ininda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinya otigo donomwe ngayati gagia atakoikiye ngai mwene mahinda nangamenya muthenya na matha ningene njoe idare rega niagukue kiria oete ninda yakaire kinyaga ngayaka ikia uria moete naria kinya otigo nomwe ngayati gagia atakoikiye Takarenge nyondo inda lekwane nyolele ya okoe kiria oete niguondume me ukikose inda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinya otigo nomwe ngayati gagia atakoikiye ekotomae kumenyo we wakwa nakumenywa tene kuiguaga igikumenyo ya tinda ria kinya nyigaindire undu itaigagia. Asante sana. Thank you so much Harun JM. Reborotha kamuno makiria ati hidari ya kinya niega igotiri undu itahingagia na ogwo niguo kuri. Reborotha kamuno makiria rugutsikinyire wega cihandite wega ndagika imwe tucihande thaa ikumi. Very good morning to you. Omothe ni on a Tuesday. Kristo wa Ngai ni atwarahura rucini ruru rwega ni warahukite mwana witu wi gitandaini wi ngari-ini wi mucii kana wi wira-ini o haria hothe ukiri karibu sana thiini wa tafarira ya thererukanie rita riakwa Getika wa Karura mwari wa Nyuto. A very good morning na muthenya wa Tuesday ni tuoka nigetha tugoce Ngai tumwambararie tumukumie tumutie na tumuteithie thiini wa Kristo Jesu. Ndagika-ini no gukorwo ngirugia ithaa gicokereria tuingire wega ta wega guthereruka. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Ili uritefia ya matine tigiti wa godhuru wanawo mudharafini uheya na kwaniteso. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwetia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake.
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. I thank you, Jesus. La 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 la. Ribororo, onaruina dagika nini iganera thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa Jehova Baba nĩũtuĩkĩte mwega Jehova Baba wakwa ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria nĩ wega Jesũ Jesũ ni wega ni ũndũĩkĩire mwega Shetarabazia tuĩkĩte mũrata Jesũ orima ndwadigire aratamanĩra nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesũ ire mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩgũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ ire mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo rĩma wanyumĩrĩire ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩgũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ Jesũ ni wega Jesũ ni wega tuete ni wega
Rĩu tuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina igwithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko rĩu tuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruoro tiruo werũ gũkũnina igwithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko Cio wathira nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ ramaboshirara rekayantereboshia ona ndwerirwo nĩ wega Jehova nĩ kana karĩa wahonokie maĩ mahiũ mũihũro-inĩ wa maĩ nĩ wega nĩ wega urera urire na twĩ muoyo nĩ wega Jehova tũtigaine gũkwĩra nĩ wega Jehova, nevega, doiga nevega, nevega, Jehova nĩ tũiga nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũthingu waku nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũringaringa na wa gũtũnengereria mĩhũmũ yaku nĩ wega Ngai ndũigana gũthikĩrĩria wendi wa thũ citũ nĩ wega Ngai ndũigana gũthikĩrĩria wendi wacio matũthũire oro ũguo tũhũ ndũigana gũthikĩrĩria wendi wacio manenda kuona tũgĩthinĩkana nĩ tuoka kuga nĩ wega Ngai ndũnarora mahĩtia maitũ nĩ wega Ngai wanahinga maitho maitũ ũkaga kuona wagarari witũ wa wĩhia nĩ twagũcokeria ngatho Ngai mwega nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehe Jehova Ngai kumagia Januari tarora rĩu twerekeire kũnina mwaka wa 2025 ithuĩ nĩ twaiga nĩ wega Ngai ona kũrarĩ kũritũ mũno makĩria mwaka ũyũ nĩ ũritũhĩire andũ aingĩ mũno makĩria mwaka ũyũ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mũno marĩre mwaka ũyũ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mũno macae no tarora gatagatĩ ka maũndũ macio mothe nĩ ũtũhete hinya wa gũthiĩ na mbere tuoka kuga nĩ wega Jehova nĩ wega Yawe nĩ wega nĩ ũtũhete hinya wa gũtuĩkania nĩ ũtũhete hinya wa gũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩkiuga atĩ twĩ mbere yaku tigoro tugire nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩgocwo rĩtwa rĩaku rĩambarare rĩtwa rĩaku rĩtĩĩke mũno makĩria ithuĩ gũkũ thĩ twanyitanĩra na athuri arĩa 24 arĩa maigaga gũthera nĩwe noguo tũkuga kuma ũnini-inĩ witũ we gũthera nĩwe Ngai ũgĩũka ũkĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ mũtungata-inĩ ũyũ ndahobanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩ ndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesu ũgĩũka ũkĩmbĩria
we murata Jesu nduri mwatutiganiria ritwa ria kurigocwo ria barario na ritio muno makiria. A very good morning to you muthikiriria wa Inoro FM na muno makire tabarira ya guthereruka ni ndoka ni njitagwo wakarura mwari wanyetu amathani meri makugoca Ngai mathani meri makumobararia mathani meri maguthoma ndumiriri yaku ona mathaini maya meri ngunengererie bia na changamka Krisi koguo mathaini maya meri maundu maingi muno tugukorwo tugikana makirima maria mangi mothe kanua gaitu ni gakuihura ngatho tucierekeire kuri ucio watuiguiriire tha o tucierekeire kuri ucio watumbire tucierekeire kuri ucio oroka gutukiria o rucini tucierekeire kuri ucio kirite indo ciothe twina kana maitho kirikaniro gitwiraga atiriri ati ona muguciari no agutirike ndi Ngai ndatari uguo rita ria kirirogo ucio na riu tukiambiriria wa mwire tuthiite mbere ya Ngai na mahoya wa mwire tuhoete no wega nguririkanie umuthi jana kulitokea kama kosa kidogo umuthi gutigirira ni ndakunengereria besha nie mwenyewe dakika 10 minutes to 6 niguo gukorwo kineana besha cia changamkia Krisi etigarite dakika 10 tu cia ndebe gathinacara oguo umuthi ni tugwikanga na ihenya makiria maire githe tiguo urabatara gwika atia mwana witu urabatara kuoya thimu yaku angikorwo wi rungu rwa mugambo wakwa angikorwo ni urathikiriria angikorwo no wende ati rucini rwa muthenya wa umuthi ukorwo kiamukira bia uthi haria ha changamkia na Krisi haria tuhuraga kindu gitagwo thimu no hau tuhuraga thimu ohinye star 2 3 6 star 2 hash urahinya ki urahinya haria tuhuraga thimu ukahinya star 2 3 6 star 2 hash mundu wa mbere piu kuingira nyone no wigire kihitahitano-ini giki kihuthu makiria na kire urabatara no thimu yaku tu uhure star 2 3 6 star 2 hash ucokie ciuria wigire draw-ini wihotanire mbeca bari o uri ugucokia ciuria maita maingi noguo uregwatira mieke mingi ya kwihatanira angikorwo nduri uraingira mwana witu ingira na wega menyete ni gukorwo twina hotani ngurani na andu no marathi na mbere na kwihotanira ona we no tuike muhotani changamkia Krisi promotion thiini wa Inoro FM urahura star 2 3 6 star 2 hash Kenyone no gukorwo kingira wa mbere mabura ni ma Christmas na mabiriria tene guku kwa Inoro FM turakunegereria besha mwana witu umuthi ni gwenda kuona ni ari kumacio ni ari kwacio mekoro makingira maria mbere umuthi ni gwenda kuona ni ari kwacio megukorwo makingira maria mbere yes Kenyone ni ari kwacio mekoro makingira maria mbere tugichangamkia Krisi na ni ndu muhuthu muno makiria mwana witu uroya thimu yaku ugathi haria ha tuhuragira thimu ndiu kana ni urakinya hau mwana witu ndiu wikana ni ukinyite hau haria tuhuragira thimu haya ni wakinya hau hinya star 2 3 6 star 2 hash nyone ni ari kumekora makingira maria mbere rucini ruru rwega tukira Jehova Ngai ni wega oh my goodness ni wega Ngai ni wega ni gutwenda ni wega ni gutuma tukira twi muoyo muthenya wa umuthi ni wega ni gututua matigari maku uciendete wega thaa 10 kahitukia dakika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira umemerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni shesheni hakuhi nawe Nidashokia ngatho Ngai wakwa Riboro kuina Rutarie tamarua Mathaka mawendo Terekeirie kuri we Yori goro muno Ni ugegetie ngoro yakwa Mwena wakwa woreo na nigi wa motho
ngenda wĩonanie ngĩkũria Jehova waga kwĩonania kũrĩmenyeka atĩa thĩ wĩ hamwe na ithuĩ ngĩkwĩra weka ũguo no ngacoka ngũcokerie ngatho na njĩra ya rwĩmbo nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩko amũkĩra ngatho Shoro akwa rwaiyũrĩte nduma ndiarĩ na mwĩhoko ũkĩnjoya rĩngĩ kĩoya rũhĩa rwakwa ũkĩrwambararia nĩndoiga nĩwe amũkĩra ngatho mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakũnindauga Tekereke niwe no njage maũndũ manene ingĩgwĩkĩra no ndagũthaitha ũnjigue ngumo ĩno yaku ĩkinyĩre njiarwa nĩwĩkĩte wega nĩwĩhokekete nĩwambararĩte amũkĩra ngatho Asante nĩ ngatho tũgũcokia mbere yaku Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa twĩkĩire rũcinĩ rũrũ rwega ithuĩ twarĩ andũ hatarĩ rĩu nĩ ũtũtwĩte andũ kũrĩ ithuĩ tũtarĩ na rĩtwa rĩu nĩ ũtũhete ithuĩ tũtarĩ na kĩndũ tũngĩetanirio nakĩo na tarĩu rora rĩtwa rĩaku nĩ rĩtũmĩte twĩtanio na maũndũ maingĩ mũthamaki mwega nĩ twacokia ngatho rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũiga rĩtwa rĩaku rĩambarare. Karibu sana thini wa tabarĩra ya gũthererũka rũcinĩ rũrũ rwega niĩ ngĩtĩka wa karũra wanyu nĩ warahũkire mwana witũ ũrathikĩrĩria wĩ mũno ũrĩkũ wa bũrũri witũ Kenya na no wega twaranire nawe kũhĩtũkĩra kũrĩ mwena wa 22989 22989 na kũu wona wanyandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ ngũkorwo ngĩmĩrora wega ta wega itekũriganĩrwo nĩwe
ugukorwo ugithina mbere na gutwarikira kure mwena wa Facebook ya Inoro FM rudumu na kure mwena wa YouTube ya Inoro FM. Kwa dakika ino tukorwo tugicokia ngatho na nigetha twambe tabarira wega tunianite maundu maitu mothe mbere-ini ya Ngai. Nitwagutia muno kigongona kia mucio matuini yawe wewe iguaga no gacoke mahoya we wari okuma kiambiriria na wewe kuona we gutura tene na tene ithe wito mukira ngumo na wamukire ugoci wothe baba nitukaga mbere ya ku rucini muthamaki mwega na undu ucio tukaona tari o kawaida itha wa kigongona githeru indi kiroko kia muthenya wa umuthi rucini rwa muthenya wa umuthi nituwiti kawaida Ngai ni itha ciaku nyingi huthikite na gwe wega waku gakorwo igururia miturire itu amukira ngumo amukira ngatho amukira kugocwo na gitio na riri ciothe ni ciaku baba witu. Rucini rwa muthenya wa umuthi ni muthenya wa Tuesday tuone mbere-ini yaku we witagwo Alpha na Omega nitui Jehova Ngai twanegira muthenya uyu mbere yaku ithe witu no kurituka thayo we tuonagira kundu guothe hindi ciothe baba we ni wiguaga mathugunda mothe mathugunda go iguru ritu baba we ni we mibango itu Jehova Ngai ni we kure tungigera Jehova Ngai twinine na ni we kure tungigera Jehova Ngai tuture muoyo ni we kire tungika Jehova Ngai tutonge na nikio twakwihokera muthenya wa umuthi tha wa kigongona githeru tutongorie no tongorie makinya maitu muthamaki mwega kiuga kukuga we ni we murithi uri mwega itha wa kigongona githeru twaguthaitha turiithio kuri nyeki ndiruitha wa kigongona githeru turiithie kuri mai mari no huruko muthamaki mwega mibango yothe ore mucukani ni otwaregana nayo rucini rwa muthenya wa umuthi thiini wa Kristo Jesu tukiumagara guthithu kuma Ngai rathima wira wa moko maitu baba reke tuinukie mwathani tuonie haria tukugwithia neti itu Jehova Ngai na tutege muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ririkana aria othe mwathani maraumagara baba ni undu wa biashara ciao muthamaki mwega ina rikorwo wa marathimira wira wa moko mao nginya aria mandikitwo Ngai maririkane aria matari mawira ithe wa kigongona githeru maririkane no meke wega thiini wa Kristo Jesu ro gwataria Jehova Ngai mena maruni muthamaki mwega othe twamaneana moko-ini maku maririkane kigongona kia mucio wa matuini gutiri hindi tugakurehera mabata maitu Jehova Ngai uge maya ni maingi ndukuhota mwathani gutuhingiria amu mwathani kiria githe tubataraga wina kitha wa kigongona githeru kiririkane mundu wothe wirungura mugambo wakwa aria arwaru Jehova Ngai maririkane aria makinyite muico ithe wa kigongona githeru maririkane aria mainamite ngoro Ngai maririkane na wona weka uguo no tugutria ritwa riaku ni kuri na andu marakuhoya baba umahe ciana ithe witu Ngai mwega na mutugi na muigua tha itikira ona ukumaririkana ni undu wa tha ciaku nyingi baba ni twini maingi muno tungikuria kiroko kia muthenya wa umuthi na mothe ni ugutuhingiria oro wega-ini waku na wa murugu Jesu Kristo twahona twacokia ngatho amen and amen and amen rucini ruru rwega rucini ruru ruthaka muno makiria ni wega nguririkanie ati muthenya wa umuthi tunachangamkia Krisi na koguo wewe hau wewe rungu rwa mugambo wakwa we utari urageria kuingira thiini wa guchangamkia Krisi ni urahitia amuguko ni turaneana mbeca na turaneana mbeca nyingi muno makiria ta imagine ciringi 10,000 rucini ruru rwega ciringi 10,000 rucini ruru rwega ni cigukorwo kinengererio rucini ruru rwega sawa rucini ruru ugukorwo kinengererio ciringi 10,000 wona weka atia woya thimu yaku wathi haria hakuhurira thimu uhinye star 236 star 2 hash yes eka uguo mwana wito star 236 star 2 hash na ninyi ndaga hindi ciothe ndauga uguo ngarora ni ari kwacio marakorwo makiingira koguo ndagika-ini ndenda kurora ni ari kwacio marakorwo makiingira thiini wa guthereruka rucini kenyone ni aigana maingirite muthenya wa umuthi oya thimu yaku ndagika-ini ino ni ndenda kurora ndagika-ini ino ni ndenda gukorwo ngirora oya thimu yaku thi hari ha kuhurira thimu mwana witu ndenda gukorwo ngirora ndagika-ini ino nyone ni aigana megukorwo makiingira ririkana muthenya wa umuthi ndakwira gukorwo ngineana muhotani wakwa mbere uria bataraga gukorwo ngika nigetha ndigire ati we ndakunengereria ciringi 10,000 na gaka no kaundu kahuthu ciana cia witikio oya thimu yaku thi hari ha M-Pesa ti hari ha M-Pesa thi hari ha kuhinyira hari ha tuhuraga thimu hinya star
2 3 6 star 2 hash wihotanire. Ririkana tũrĩngĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na nĩ kĩhũthũ mũno makĩria kĩrĩa ũrabatara na thimũ yaku tu na ũrathi kũhũra harĩa ha star 236 star 2 hash ũcokie ciũria ũcokie wĩingĩre draw-inĩ wihotanire mbeca bari na o kĩũria wacokia maita maingĩ noguo ũrakorwo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra angĩkorwo ndũkĩrĩ ũraingĩra mwana witũ no wega ũkorwo ũkĩingĩra na no wega ngũmenyithia atĩ ũrorio ciũria hũthũ mũno makĩria. Ũrorio ciũria hũthũ mũno makĩria. Sawa Kenyone nĩ arĩ kwa cio ngĩme ũkorwo makĩingĩra ngĩcokereria ũkorwo ngĩrora macini yakwa na kwa ihinda rĩrĩ ngorwo ngĩtambũra andũ arĩa othe mathiĩte na mbere na kũnjĩra marĩ mĩtambo-inĩ. Asanteni sana matongorĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Kamano wa Kĩrere ũranjĩra good morning wakarĩra wanyu to kiugo kĩa mwĩhoko Isaiah 41 verses 40 please arahũra maina wa magũrũ. Asanti, happy fresh Tuesday mwana witũ wakili wakarĩra wanyu to geithia Mrs. Rose wa Fausto in absentia yours faithfully mzee David Mwangi Jogo. Asante kũrĩ mwena wa Teto West Greenlands Highlands. Shadite wega thaa 10 kahĩtũkia ndagĩka oro 30 tũmenyithio mathaa tũcokereria tũrĩa rĩa hotani aitũ kũrĩa gwa star 236 star 2 hash. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Arifa Omega Kambereria na mwisho Doshendagia Nogotura tene na tene Uratoro Goshagua Weware kuo Livyore kuo Nogotura tene na tene Arifa Omega Kambereria na mwisho Doshendagia Nogotura tene na tene Jataya kiroko Morita wa Daudi Narwaro rwaiga Modi gundore Nadonge shukerwa Shiera ne roshaku Ne era mina Higa Riatene Jataya kiroko wa Daudi Narwaro rwaiga Modi gundore Nadonge shukerwa Shiera ne roshaku Ne ina mina Namagari doshetegia Asha Oleona roshi Imena nishetegia Nishentegia Noe doshentegia Take
makwihokire na magi gukaira ukimahatura nani dana kwihoka gagucuthiriria na nuri wadonora ni manu cenjagia maithe maitu matene makwihokire na magi gukaira ukimahatura nani dana kwihoka gagucuthiriria na nuri wadonora ni manu cenjagia Asante nenema Ngai witũ rĩrĩ wacenjia na ndũcenjagia ũrĩa watarie hĩndĩ ĩyo noguo kĩrĩ na noguo gũtũũra tene na tene rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rwega rwatũkinyire wega ciendete wega thaa 10:65 na ithano. Karibu sana mũthikĩrĩria wa Inooro harĩa hothe ũkĩrĩ wĩranyandĩkĩra kũrĩa mwena wa 22989. Asante sana arahũra Shosho Paris na Wakang'ara HAC etagwo Kanyi the Dancer. Thank you. Muraguri kuma kule mwana wa Nyahururu niko live. Haya, sawa. Unaniambia uko na vision ungetaka kushare, kindly muni allow. Haya, Muraguri kuma kule mwana wa Nyahururu ni kukorogethana na baya kuwa Joro. Urajire mitambo-ini thakira rwimbo rwa George Muhia. Thank you muno makiria wa Kamano ageithio ni Njuguna uria wa Rachel Githumo. Thank you muno makiria hai wa Karura ni JM Menge Mlima Totally Mall. Thank you so much. Kariki mushufi wa Gathabi urajira Kenya kama sister wa Karura twi mitambo-ini sana. Mobi wa Uji mena Muthoni Karo na wa Bui me Githumo stage Kioksine hasara mageithike muno makiria. Na Njuguna uria wa Rachel Githumo onake geithike kwa Mashani. Asante sana. Rwĩmbo rwa Masiken baba origi ndoka kuga ni wega etagwo Damai kuma Karato. Thank you muno makiria. Ici ni mucia ndumiriria ndirakorwo ngithoma kure muno wa 22989 Solomon Kimani wanyina wa Addition Dirwa Nyambo AIPCA Church tu hamwe muno makiria. Asante gukumanyagi kumanyakia BL Bagon raja tu hamwe sana geithia nganga Dudu Kahata. Thank you so much. Please hodera rumu erwa Endi Githuka. I am Steve Kago. Hapa ni Amani Estate Cairo. Sawa sawa. Arahura Musuvi Dr. Paul Kivisho na Wakang'ara OGW etagwo Michael Jogu wa Kivirigwe. Thank you muno makiria. Asante sana we unyandikire na we uruga mitambo-ini. Ngai wa mwaro kurathima arogwika wega. Andu akawa good morning. Toni wa tuktuka ndakuona Karuki mushifi wa Gathabi nimeona wewe. Blessed Tuesday my sister wa Karura. Say hi to John Jagi Eldoret, Reverend Chaplain John Jagi. Thank you muno makiria. Arahura Shosho Paris yo niguonete kuria mwena wa 22989 Mr. Philip Kang'ara County Government of Kirinyaga. Asante sana nimeona wewe. Arahura yo niguonete geithia wa Kang'ara na Jeff Kuria etagwo Mirimiri kuria mwena wa Kirinyaga. Hello wa Karura geithia Shiro na HSC Murithi wa Kang'ara ni Lucy watu na Shosho Wendo. Good morning. Jerahudira Rachel Jega na mudugu ito wa Gasheri wa Almagogo Githunya wa Tilhi na Kezia Gitau ni Gitau wa Tarbo. Asante sana. Good morning. Tago Duru wa Jogura jire mitambo-ini sana. Welcome my sister. Wa Joki. Thank you muno nidakuona easy Tuesday morning. Charles Wagas kuma kure mwena wa Kigumu. Hata wewe nimekuona. Asante sana. Gigagai wa mwero murathima aromwika maudu mamagegania inywe. Mwitikirite kwarahuka na inywe mwitikirite gutwarikira ndumiriri ndagika-ini no mwana witu
goya o ndagika igire tu ngoro ngikuririkania te theme ya kiumia giki tukoretwo tukira na theme ya kiumia giki ni mahoya na tucokerere Ngai na tumuhoe ni agutuigwa. Umuthi tukona Bishop David Mwaura wa kure mwena wa Beula Springs Church Kikuyu Road na no tukwari uhoro wigi mahoya. Ririkana muthenya wa ira ni turabirie challenge na challenge hiyo turabiririe ya mahoya na turaiga nitukuhoya muno kiumia giki na turaiga nitugucaria Ngai muno makiria kiumia giki wa mwere tuigirite December na turerana at least maita meri kana maita matatu ni turihoyaga aria mekuhota kwihinga mehinge aria mekuhota kwihinga thiku ya mbere ya keri ya gatatu na ndugakihinge wage gya kuria ustavu muno nundu wa mwiri waku wihinge uria kwagiriire no nitugwika uguo tukicaria Ngai we ni witikanite na nitugucaria Ngai muno makiria na nini njui Ngai nitukumuona twamucaria nini njui Ngai nionekanaga wona acario Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku sawa na koguo tugicokeria no gukorwo ngigana nawe kiugo kigimainie na mahoya na njui Bishop Wokana kino guturirikania uhoro wigi mahoya no mbere ndaya angikorwo ni urathikiriria mwana witu twi mambura ma Christmas na ni mambiririe tene guku kwa Inoro FM na ndikwenda winuke moko matheri hena kihitahitano ki haha natamaka urorio ciuria huthu fiu o ati gutiri mundu ungigwa yes tondu bata witu ni gukunengereria thiguku ni riu nini ngwenda nyone tu andu atatu peke yake aria mekuingira morio ciuria na macokie just 3 ijiyendete wega thaa 10:40 urabatara gwika atia kuingira kihitahitano ni giki ni uhuthu makiria kiri urabatara no thimu yaku tu uhure *236*2# tathikiriria ati uhure thimu yaku haria ha *236*2# ucokie ciuria wigire draw-ini wihotanire mbeca bari uri uracokie ciuria maita maingi noguo uregwatira mieke mingi ya kwihotanira angikorwo ni ugerete ria mbere geria ringi na ringi amahinda-ini maya na mambura ma Christmas turagutambirie mwago wa miena yothe nyone andu atatu aria mekorwo makiingira macokie ciuria ndagika-ini ino na ndiu kana were ukorwo wi wa mbere I don't know hinya *236*2# wihotanire tamaka ukiurio view thereruka irehagwo no ukorio Jeff Kuria B Wanjiru wa Fausto kau ni kaundu ungiaga kunyitwo nawe kenyene no cio kuingira ndagika-ini ino nigetha hihi macini yako yahota gukorwo kimuiguira tha igiranga na ihenya muno makiria na ndito ni gukorwo indito thaka muno makiria no ririkane muthenya wa umuthi gutigira ati ndakunengereria muhotani witu wa thereruka rucini ruru rwega kamurangi kagondoku Ngai angikona we ndagikatia ndagigatinania tago Cecil Reboreda ka Blessed Cecil Reboregeto kamurangi tukinyire wega ciendete wega thaa 10:40 na igere no ririkane uroya thimu yaku ndiu kana ni ritarona wega ndona kuria kwa changamkia Krisi urabatara kuya thimu yaku uhihinye hari ha *236*2# wito wi muhotani gicokereri ni gukorwo ni kionania riko maigirite mwena ucio no hono gukorwo gikunegereria kanya ga kuhura thimu mwana witu ithaini ria keri hono mamenye Ngai uria twigiritanagia na kioria atwikire twari oru tutingendekire ni Ngai ututurite wona tutegukire kane kumenya uria twikire kamurangi kagondoku gagikona ndagiunaga kuri iguru nitoe ni kuri Ngai woyanaga yoyaria ketitaria mundu egukwenda muthe riririgiona kiria gakumenera ndukamenya kamurangi kagondoku gagikona ndagiunaga kuri iguru nitoe ni kuri Ngai woyanaga yoyaria ketitaria mundu egukwenda muthe riririgiona kiria gakumenera ndukamenya
Ndariona mundu atarukiirwo akenda kumuconora ona niĩ ndanaturithio ngoro nginya ekaringũka no Ngai mwene moyo wakwa nĩ andiragĩrĩra kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩera rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩera rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya Nikore Ngai woyanaga ti haha ndambĩrĩirie nĩngereire werũ wĩconge na mĩigua ngathecangwo nĩnjathamĩirio tũnua nĩ mategwo marĩ hinya nĩ mathĩna nĩumagwo mũndũ akaũthekerera kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩera rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩera rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya Ngai wanahonia ndwari cia gĩkuũ ikahonwo nĩũhuhaga thĩno gathira magũkega ngaragwo hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ cama tiga gũkwĩhoka we amu wĩhokwo wĩhokekaga irathimo-inĩ citũ kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩera rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩera rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gangĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩera rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya rĩera rĩake ti ta rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya Ũguo nĩguo andũ matariĩ rĩbũrĩthaka mũno makĩria kamũrangi Blessed Seal rĩgũtũkinyĩra wega ciarĩte wega thaa 10:47 nĩ warahũkire mwana witũ ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩtũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ ĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua we ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ no gũkorwo gũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri cianyu kũrĩa mwena wa 22989 we wĩkinyĩtie mwena ũcio ta mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Gaciri Bahati Kahuho asante sana mimi Stephen Kago niko Cairo amsha Madam Mary Jedida John Bidan na Naomi Masharia Gega shukran sana. Good morning Wakarura. Well tuned from Jogoro, the Bama Market. Ni maina Gashagwa. Gera hura adu o the Abama na mafans o the Inoro FM hadu mari marahuke thayo na mugena muthenya wa kirathi mutikaiga amina. Ashenera madita na bera kure mwena wa 22989. Muthenya wa umuthi nĩguo ndanjarie ũhoro wĩgiĩ ihoya rĩa hoirwo nĩ mũndũ ũmwe warĩ mũthamaki na ndĩraria ũhoro wĩgiĩ mahoya
na tondu kiumia giki giothe ni tubangite na kiumia giki giothe ni tugite ati ithu ni tukwaria uhoro wigi mahoya na mahoya maundu maria mekaga muthenya wa ira turaririe uhoro wigi riria kanitha yambiririe kuhoya na hindi ria kanitha yambiririe kuhoya mundu gwitwo Vita ndaigana kuragwo turia Jakubu aroragirwo kana James aroragirwo ni muthi ni gwenda nguonie ihoya hindi ria utakumenya ni turabatara gwika ni tondu maita maingi ni twikoraga in that situation. We don't know what to do. I don't know what to do. Now you know what to do. Hindi uraigwa ndui uri urabatara gwika hari undu ubati gukorwo gika ubati gukorwo ukihoya. Ni kuthomaga maandiko ma mutungate ma mundu gwitwo muthamaki umwe wetagwo Jehoshaphat. Jehoshaphat maandiko mugaga ati muthenya umwe agikorwo arigiceirio ni andu mari na hinya ruriri rwari na hinya rwa Moabi, Amoni na mendaga guka nigetha makorwo makihurana na Juda, na hindi iyo muthamaki waku etagwo Jehoshaphat. Na Moabi, Amoni mari ruriri kana uthamaki wari na hinya muno makiria. Na maandiko moigaga Jehoshaphat agitigira no agithibira-ini ya Ngai akimwira ndiuwi uria bati gukorwo ngika, maitho makwa mari kuri we. Ndenda kwariria mundu towi uria bati gukorwo agika, na no wega gutukanirwo. Uguo niguo Shirwa GP aratwirire, tondu hindi ria warigwo uria ugwika hindi iyo niguo tumenyaga ni atia Ngai agika. Maandiko moigaga agitigira na akimaka no agithibira-ini ya Ngai akimwira maitho makwa niwe macuthiriirie. Ati riu Mwathani Ngai witu twaguthaitha witikire kumaherithia ni undu ithuĩ tutingimahota ni undu uria maingihite. Ithuĩ tutiramenya uria tungika, no riri Mwathani uteithio witu ungiuma hariwe. Such a powerful prayer. Uyu ni muthamaki arahoya, araiga ithuĩ tutingimenya uria turabatara gwika, no riri Mwathani uteithio witu ungiuma o hariwe. Ori uramenya wega muno makiria Amoabi, Amoni na Edomu mokite gutherikira Juda hindi iyo. Na niwe muthamaki ni angieciririe uria angiethire matharaita, na niwe muthamaki ni angieciririe uria angiethire ruriri rungi ruke rumunyite nigetha nao kana manyitane mathi makahura andu megwitwo Edomu, Amoni na Moabi. No muthamaki ahugukire kwi Mwathani akimwira riu we Mwathani Ngai witu ni twaguthaitha witikire kumaherithia. Ndirathoma horo wigi maundu ma matuko ma tene wa keri 20 kuma gikamuhari ga 12. Ni undu ithuĩ tutingimahota ni undu uria maingihite. Ni ndiuĩ nĩ kĩ kĩu ũtangĩhota korwa na kĩo ndagĩka-inĩ ĩno. Mwana witũ thikĩrĩria tu nĩ warahuka no harĩ ũndũ ũrakũgia ngoro. Ndiuĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrakũgia ngoro, nini ndiuĩ unene wa ũndũ ũcio ũrakũgia ngoro, but I'm here to tell you nĩ kũrĩ kĩndũ gĩcenjagia maũndũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩbangũranagia maũndũ. Muthamaki akĩra Mwathani ithuĩ tũtiramenya ũrĩa tũgwĩka, nĩ wega gũtukanĩrwo, nĩ wega nĩ kũrigwo ũrĩa ũngĩka, tondũ Ngai witũ nĩ ũrĩa ũngĩka. Nĩ warahũka rũcinĩ rũrũ wega, niĩ wakarura ndiũĩ kũhe ciana ciakwa kĩ, nĩ wega gũtukanĩrwo, nĩ wega kwaga kũmenya ũrĩa ũngĩka. No gatagatĩ-inĩ gakwa ga kũmenya ũrĩa ũngĩka, niĩ nĩ ngwenda ngũhe thiri atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Oh my goodness. Utabataraga gukorwo wena matharaita manene nigetha ũhotane mbara. Thiri ĩno yũĩkaine tu atĩ andũ arĩa moĩ Ngai wao nĩ marĩkaga maũndũ manene ma ũcamba. Muthamaki nĩ amenyete Ngai wake, akĩmenya ndirabatara gũkorwo na jeshi nene, niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai angĩka, niĩ ndĩmũtukanĩre, no nĩ ngũhũgũra ũthiũ wakwa kwĩ Ngai ndĩmwĩre niĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩka, no maitho makwa nĩwe macũthĩrĩirie. Such a simple and powerful prayer. Ndiũĩ ũrĩa ingĩka, no maitho makwa nĩwe macũthĩrĩirie. Ndĩna mũndũ mũrwaru thibitarĩ, ndiũĩ ũrĩa ingĩka, no maitho makwa Ngai we nĩwe macũthĩrĩirie. Kĩhiko gĩakwa nĩ kĩrathira, ndiũĩ ũrĩa ingĩka,
no maithe makwa niwe macũthĩrĩirie nĩ mĩaka 10 rĩu kĩhiko-inĩ ndirĩ na mwana ndiũĩ ũrĩa ingĩka. Tarekejererie mũndũ ũcio araiga ndiũĩ ũrĩa ingĩka, ngwĩre nĩ harĩ ũndũ ũngĩka. No rĩrĩ Mwathani, ũteithio witũ ũngiuma harĩ we. Ũũ nĩguo gũtariĩ, nĩ ndĩmũtukanĩre, nĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩka. No rĩrĩ Mwathani, ũteithio witũ ũngiuma harĩ we. Gũkena nĩ ngoro yothe ĩhokaga Mwathani. Gũkena nĩ ngoro yothe ĩcũthagĩrĩria Mwathani. Ũgĩthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa 2:20 kumagia hau mũhari wa 12 tũrũga tũthi mũrango wa 15. Nake Jahazieli akĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, mũgathe mũthamaki, ona inyuothe andũ a Juda na Jerusalemu, Mwathani aramwĩra atĩrĩrĩ, mũtikanamake kana mwĩtigĩre mbũtũ ĩno ya ita. Mwathani nĩwe ũkũrũa mbara ĩno, no ti inyuĩ. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Rĩrĩa watigĩra Ngai maũndũ maku mothe, nĩ amenyaga ũrĩa egwĩka. In your confusion state, kaĩra Mwathani. Thĩinĩ wakwa wa kũmenya ũrĩa ũngĩka, thĩinĩ wakwa wa kũmenya ũrĩa ũngĩka, kaĩra Mwathani. Nĩndiũ kana ciugo ici nĩ ciraingĩra handũ ngoro-inĩ yaku mwana witũ, kana hihi ũroya ceceni ĩno tarĩ o ceceni ĩngĩ tu ya kũhunjĩrio na ũhoro ũyũ ũthire. Niĩ no nyende tu njiguithie ngoro yaku kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru. Njiguithie tu mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Marũni macio nĩ maingĩ ndũĩ kũrĩa ũngĩruta mbia. Kaĩra Mwathani. Marũa wĩna mo ma gũbutwo wĩra ndũĩ kũrĩ kĩrĩa ũngĩka. Kaĩra Mwathani. Mũthamaki akorwo nĩ mbũtũ ya maũthamaki matatũ manyitanĩte na mendaga kũrũa nake, mendaga kũmũhũra, akĩhũgũkĩra Mwathani. Korwo nĩ mahinda maya tũigua mũthamaki, tuige kwa mũhiano bũrũri witũ wa Kenya ũrenda kũrũa Tanzania, Uganda na Somalia marenda gũtũhũra, ũcoke wĩigue mũthamaki ũrathi kwĩ Ngai kana gũkaĩra Ngai. Aingĩ itũ no twanjie kũmũkararia na tuge nĩ mũkĩgu mũno makĩria. No arĩa moyaine na Ngai wao nĩ mekaga maũndũ manene na ma ũcamba. Na ũyũ nĩ mũthamaki wa kaĩire Ngai na Ngai akĩmũigua. Nĩ ũkũririkana Esther, she was a queen, na akĩkaĩra Ngai na Ngai akĩmũigua. Wee wagĩte gũkaĩra Ngai nĩkĩ? Niĩ wakorwo nĩ ndahoire na Ngai ndacokagia mahoya makwa, ũgĩkua ngoro mwana witũ. I want you to go back. Niĩ nĩ ngwenda ũthi maru-inĩ, na rita rĩrĩ ũthi na wĩtĩkio, na rita rĩrĩ ũthi wĩre Ngai wĩrekereirie ngoro yaku na meciria maku harĩ ye. Amwe itũ tũteithagio nĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ tũĩ gwĩka, no Ngai nĩ atũnyitaga guoko. Onawe nĩ ngwenda ũteithio nĩ Ngai. Mũthamaki athi mbere-inĩ ya Mwathani, mbũtũ ya ita nĩ harĩrĩirie nĩgetha yũkerwe nao. Na maya nĩ mabũrũri matatũ meharĩrĩirie. Rĩu andũ a Moabi na Amoni na Edomu nĩ mokĩte gũtharĩkĩra. Hĩndĩ ĩrĩa maithe maitũ maimaga Misiri, ndwametĩkĩirie matũũra macio, na koguo matigana gũtharĩkĩra. No hĩndĩ ĩyo nĩ meharĩirie. Mũthamaki eraga Ngai, tarora wone atĩ rĩu matirĩ na ngatho, Mwathani nĩ gũka maroka gũtũingata tume bũrũri ũrĩa watũheire, ũtuĩke ũtũũro witũ. Rĩu we Mwathani Ngai witũ twagũthaitha, wĩtĩkĩre kũmaherithia nĩ ũndũ ithuĩ tũtingĩmahota nĩ ũrĩa maingĩhĩte. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩhaga magatũkĩria hinya. Maũndũ macio nĩmo ngwenda ũtũrĩre mbere-inĩ ya Ngai. Kĩhora mwana waku atige njohi ndaigana kũmĩtiga. I want you to go back to God. Ithuĩ tũtiramenya ũrĩa tũgwĩka, no rĩrĩ Mwathani ũteithio witũ umagare harĩ we. Rĩrĩa wehoka Ngai nĩ ehokekaga. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ndiũĩ ndĩrarĩria rũciinĩ rũrũ rwega, no nĩ ngũgũthaitha mũno makĩria
can we go back to God tumwire maundu maya ni matugitira hinya undu uyu ni tugeretie na hinya witu aria moine na Ngai wao ni marikaga maundu manene na ma ucamba ni kuri mundu rikaga maundu andu marora mageciria he hinya uguteithagia mageciria hari undu uwi gwika no hindi yo ni ati uthiaga mbere-ini ya Ngai ukeiturira kuu citigete ndeke mwe tucihande wega thaa 11 twathoma thiini wa maundu ma matuku ma tene wa keri kumagia 20 thi uthome karugano kau gothe wone uria muthamaki ahotanirwo wone uria Ngai ekire na ekire uguo tondu ni ahoirwo ndio muthingi-ini wa mahoya wona wahoya Ngai ni ekuhingura njira nyingi muno makiria wona wahoya Ngai ni agukuhe uhotani iguru ria thu ciaku uhotani iguru ria maundu maria mangigugwetera hinya uhotani iguru ria mirimu uhotani iguru ria wagi uhotani iguru ria kuingirirwo uhotani iguru ria maundu maria mangi mothe mahanikaga thiini wa Kristo Jesu mahoya ni wira no wira ucio ni rutaga wira mahoya ni wira no wira ucio ni rutaga wira cirikite kwihanda wega thaa 11 turugie ithaa Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM kwamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimwe-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash Nikurida narekinyagio ni Ngai ihinda ria kwaga gwetha maguta ithia ihinda ria kwaga gukomba gandu irogukinyiro nawe umenye gukena ni ihinda ria kujetagirira ni icera ria kurieragia maithori kwamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimwe-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM Inoro shesheni hakuhe nawe
ũrĩa ũngĩka tondũ ingĩmenya ũrĩa ingĩka ndirĩ ndĩkamenya ũrĩa ũngĩka Baduri ndũkĩganĩra mũbango-inĩ wa mũndũ wa thĩ nĩ ndĩkĩganĩra mũbango-inĩ waku we Ngai wakwa ndũkĩthinde kĩrĩko thingo-inĩ wakwa kana wĩya wakwa we Ngai we witũ na itarĩ ũndũ rĩ ũndũ ũkĩrĩa mũgwĩka ngĩndeithia gũkwĩhoka hĩndĩ ciothe ona rĩrĩa itarakuona tondũ rĩrĩa ndũkanĩirwo Ngai kĩhoti nĩ wega gũtukanĩrwo tondũ Ngai ndũtukanagĩrwo na rĩrĩa ndũrwo nĩ hinya we wĩ Ngai ndũragwo nĩ hinya nĩ wega kũrigwo nĩ ũrĩa gwĩka nĩguo menyage ũrĩa ũngĩka tondũ ingĩmenya ũrĩa ingĩka ndirĩ ndĩkamenya ũrĩa ũngĩka Ngai rĩrĩa kũrĩra na wĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa kũtheka wĩ Ngai rĩrĩa gũkwĩtwo na wĩ Ngai gũtũrĩtwo muoyo kurĩte kana gũkara wĩ Ngai ũtigaraga ũrĩa Ngai ndũrĩ ũndũ ũngĩkũinainia ũinainagĩire mane hinya wacio ũndũ wa kwĩhoka mũhanania na kĩrĩma gĩa Zayuni ona korwo nĩ nditi ũkarũmia mĩri ya wĩtĩkio wake nĩ wega gũtukanĩrwo tondũ Ngai ndũtukanagĩrwo na rĩrĩa ndũrwo nĩ hinya we wĩ Ngai ndũragwo nĩ hinya nĩ wega kũrigwo nĩ ũrĩa gwĩka nĩguo menyage ũrĩa ũngĩka tondũ ingĩmenya ũrĩa ingĩka ndirĩ ndĩkamenya ũrĩa ũngĩka nĩ wega gũtukanĩrwo tondũ Ngai ndũtukanagĩrwo na rĩrĩa ndũrwo nĩ hinya we wĩ Ngai ndũragwo nĩ hinya nĩ wega kũrigwo nĩ ũrĩa gwĩka nĩguo menyage ũrĩa ũngĩka tondũ ingĩmenya ũrĩa ingĩka ndirĩ ndĩkamenya ũrĩa ũngĩka Asante sana. Etago anaitwa nani? Etago Shiro wa GP. Rebrother Kamuno makiria nĩ wega gũtukanĩrwo tondũ watukanĩrwo tigagira Ngai maũndũ maku mothe. Na ningĩ hĩndĩ warigwo ũrĩa ũngĩka. Ndio nĩguo Ngai okaga na agakuonia ũrĩa angĩka. Nĩ tondũ nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya. Shinuru rwega rigikonegreria kanyaga gũkorwo kĩarania nani katika namba itu ya thimu ya 072200 720 0720 ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Good morning Inoro. Good morning Wakarura. Good morning. Nĩ Drago wa famko kuma Sagana Kĩrĩnyaga. Aha. Nyambe ngũcokerie ngatho mũno. Thank you. Tondũ nĩ kiugo kĩu wahunjia kiuma gĩakwa. Amen. Na nĩ ndahoya Ngai rĩrĩa ndatukanĩrwo nĩ wega gũtukanĩrwo nĩgetha rĩrĩa ndatukanĩrwo akanyonia harĩ ũndũ angĩka. Tondũ ingĩaga gũtukanĩrwo ndingĩmenya Ngai he ũndũ ekaga. Nĩguo. Njarahũre patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Maina wa magũrũ harĩa Mwĩki. Peter Gĩthĩna na Mwarimu Njagori na Wakamano wakĩre na Maina wa Mũna na Mũgo wa Bindanire. Matikaume mũtambo-inĩ ũngĩona wĩ kahinda Wakarura witũ rĩ. Yes. Rwĩmbo rũrũ rwa Joyce Wanjirũ ũrathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega ĩ. Reke tũrathanĩre maũndũ mega mwaka ũgĩthira Wakarura witũ. Noguo. Thengiũ mũno na ũrathimwo nĩ Ngai na thiĩ na mbere na gũkuongerera ũhako wake. Amen. Amen.
Asante. Thank you. 0722200720 niyo namba yakwa ya thimo misaga kuona Jesu ndi muhemberie Princess Wajiro nderwa niriku arenda harwa muthuri. Hello, good morning Inoro. Oe haha. Ujia kwa mwalimu kwa mjini Eh. Ya maji kwa ndio na wadi je katika baadhi ya Aha. Na ni urora mwana witu. Makao wa dunia. Na bamu kwa kajo no. Kama ndio mmoja mmoja na wewe pidi mmoja mmoja kabisa ni mmoja wa kuma zingine ya ndio tarajia. Thank you, God bless you. Good morning Inoro. Hello. Akamira. Uyo haha. Mwathani arogocwo. Amini amini. Ucio nĩ Rusi watu anacũcũ wendo kuma wa magana tetu Nyeri. Na nĩ ũratũrathima mũno nĩ tũrakena. Amen. Nona nĩ kuga ta ndirangu kiugo kĩu wahunjia rĩ ona nĩ no kĩahutia. Amen. Rĩu Kenya ngĩgeithie HSC mũrĩithi wa Kang'aro harĩa arĩ. Samuel Maina, Ellen Mama Ignatius, Esther Karanja, Ndi Brownie, na gĩthuĩ wa Koinere. Ikario ndea wa magana mageithike o harĩa marĩ na tũtinde wega na tũikare o haha mĩtambo-inĩ tũrathimwo makĩria. Asante. Thank you. Thank you so much. God bless you. Thimuthaka muno makĩria rũcinĩ rũrũ rwega. Good morning Inoro. Hello. Hello. Sasa jana ndio kitaragataka ai. Raundi kile tu kitaragataka. Ete na muno. Amatabudo da sika na saa. Ndio kwa ura mundu gutone bua transport. Electa joka. Aboimo digari. Very. Na sika le mutabudo na bikana gida kambe tore. Au da tiro bro jadi ndio kwa vitu kingi. Sije tukikalia au na kaka na basi na sina kazi. Atereboro wao. Wacha jumuiya tukamite kijiko hili. George. Moya tukamite kijiko hili. Haya. Kintu kuna kana tukuna mathaa tondu bari ya maria umuthi no nginya ndimarore wega koguo. Tuna mathaa ni sawa twaga turugie muthenya wa rucio rwiboro. Good morning Inoro. Hi. Hi. Kitagwo mugwambira sala ya Kinyona hai. Jiguete rira ngoma kwa muthuri mwa takwa muno oi. Wiso watu na kiumo hau. Yes. Ikuona nyuki na yake ndio ukiingira. Undu etagwo akamona Paulo ngoge wakamwa kibao-ini na maina wa maguru ri. Mukurima wa Morogoro anjire ngwe yuta na ke Friday. Na ruso na mundu etagwo gitawa wari magogo i. Andu acio othe na mwangi njogori. Nĩ matikire hakuhĩ kũingĩria. Thank you. Na mundu etagwo Mwangi Ndawa. Thank you. Na rĩrĩ. Na mundu etagwo wa Ben wa Matara. Wa Ben wa Matara. Na wakijoko na wale so akitumukiana we. Asante. Thank you. Asante sana. Thank you so much. Joya Muthia, good morning Inoro. Iyo ni akoro ya thieri kana shikia dawe gatha 11 na nuthu tuko twina mutungatiri Bishop wito muthenya wa umuthi. Bishop tutete muno makiria, Bishop twendete muno makiria, Bishop tuhujagira ngoro citu kigwa wega, Bishop David Mwaura wa Beula Springs Church kure mwena wa Kikuyu Road. Dakika-ini ino dada changamkia Krisi, changamka na Krisi, changamkia Krisi. Ndio kana we ni uri wa wendirio kurokio na besha shumite kwa Inoro FM. Ndio kana we wanenda kuona besha shumite kwa Inoro FM. Dakika-ini ino we ni wendenda kwariria. Nĩngwenda andũ atano tu macokie ciũria ithano tu iria cigũkorwo cikĩũrio dakika-ini ino. Ciũria hũthũ mũno makĩria nĩ ndaciona na nĩ ciũria hũthũ mũno makĩria. Wikire kĩhĩtahĩtano nĩ gĩkĩ mwana witũ tũgĩthererũka tũiga hĩndĩ ĩyo tũtoĩ nĩ atĩa tũbatiĩ gwĩka, tũbatiĩ kwĩhoka Ngai. Kwĩ mũndũ arabatara ciringi 10,000 peke yake rũcinĩ rũrũ rwega, ũrabatara o ciringi 10,000 kana nĩ ciringi 5,000 kana nĩ ciringi 2,000, ũrabatara thĩ wa ciringi 10,000. Nĩ tũchangamke tũthiĩ harĩa ha kũhũra thimũ
tuingire kehitaitano-inĩ gĩkĩ kĩhũthũ mũno makĩria kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu ũhũre harĩa ha star 236 *2#. Na thĩinĩ wa macini yakwa ndagĩka-inĩ ĩno tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũtigĩra drone yakwa tene makĩria nĩgetha tũrore mũhotani witũ mũthenya wa ũmũthĩ agũkorwo arĩ ũ. Sawa sawa, star 236 *2#. Bas nyone tu andũ atano megũcokia ciũria ici ithano peke yake. Mũndũ wa mbere nĩ Ngira. Ndigĩtie andũ ana tu arĩa megũcokia ciũria ici tu cirorio hũthũ mũno makĩria. No ririkane ũrĩa ũracokia maita maingĩ ũguo noguo ũrakorwo na points nyingĩ, na ũguo noguo ũrakorwo na mĩeke mĩingĩ ya gũkorwo atĩ ciringi 10,000 no ũthiĩ nacio rũcinĩ rũrũ wega. Mwana witũ no kũhũra thimũ harĩa ha star 236 *2#. Tũkĩraga Ngai twatukanĩrwo we nĩ ũĩ ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka. Twatukanĩrwo Ngai we nĩ ũkoragwo na anja itũ. Twaga mbia Ngai we nĩ ũkoragwo na kũrĩa tũngĩona mbia. We Ngai mahinda marĩ mothe we ndũhana mũndũ Ngai witũ, you know. Tũhũre thimũ mũndũ akorwo akĩamũkĩra mbeca njega mũno makĩria ciringi 10,000. Niĩ wanyu tũngĩhe ciringi 10,000 niĩ no njokie ngatho na kaĩ kũrĩ andũ maraingĩra mwana witũ ta makawe nowe ũtarahũra thimũ. Thiĩ harĩa ha kũhũrĩra thimũ ũhinye star 236 *2#. No ririkane nĩtũkwĩraga nĩtũhĩtũkĩtio nĩ BCLB na nĩtũkwĩraga wega ta wega ũtakinyĩtie mĩaka 18 we ndũgakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. No ririkane gĩthino gĩgũkuĩre meciria ũthake na wĩigĩrĩrĩki na koguo ũhũre harĩa ha star 236 *2#. Gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta hĩndĩ ĩrĩa wera andũ atano maingĩre ũkona nĩ maingĩra. Mbeca cianyu nĩ mũkorwo mũkĩamũkĩra kahinda gatarĩ kũraya na we ũtarĩ ũrahũra thimũ nĩ harĩa ha star 236 *2#. Ndĩtoo nĩ njega rũrũ nĩ gwĩtio ndetio. Ngĩcokereria nĩ gũthaka cia mbarĩ ya Maria no mbere ya thakĩte rũrũ ndetio ngũmenyithie rĩu cihandĩte wega thaa 11 kahĩtũkia ndagĩka oro 15 twambe tũkũmenyithie mathaa na ndĩtũĩ korwo indeto thaka mũno makĩria. Tũkũmenyithie mathaa na ndĩtũĩ korwo ithaka mũno makĩria. Ithione Inoro FM rura mukero memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ wa tũginotana.
Asante sana Jais Wanjiro Rathima Mudu Ruburuda kamuno makiria tumukumie Yesu Kristo mwalimu ujagoni Aturathimane Rathima Mudu shiogi asante sana Maria wega tawega Negukoro Gimurora wega tawega Na uririkane tu No gukuririkania dira kuririkania Ate muthenya wa umuthi nituko Bishop twendete muno makiria na tugatia muno makiria thiini wa bururi wito wa Kenya na uririkane muthenya wa ira ni turarire muthingi na turaiga ati tukoro tukeria uhoro wigie kindu gitagwo mahoya githitiguo ni tukorwo tukiaria uhoro wigie kindu gitagwo mahoya na turaharira muthingi wa bata wa mahoya na niki mahoya mekaga no muthi twari uhoro wigie mahoya tugarira twatukanirwo tugathi mbere-ini ya Ngai na mahoya na ndeto igakorwo ndeto thaka muno makira tukona Bishop David Mwaura kuma kure mwena wa Beulah Springs Church Kikuyu Road ni watu kwa tunake muthenya wa umuthi thimu itu ya muthenya wa umuthi ni mahoya tondu mahoya ni wira rutaga wira no mbere ndaya no wega kuririkania ati kuri na mundu ugukorwo ukihoterera ciringi 10,000 ciringi 10,000 wona wetikira kuhinya hare *236 *2# ndeto yokoro ndeto thaka muno makiria tugicokereria turacokereria na mutungatiri Umetoka na ndege kama idori
Thank you. Tutiariega neither twaigureirwo aitagwo Wanyuke James Roberta kamuno makiria ndakaine no ndenda ngoro ngigutwara imwe kwa imwe kuri mutungatiri witu wa muthenya wa umuthi Bishop witu nigetha tukoro tukigwa kuma kuri Bishop. Good morning. Good morning to you. Ni warahuka wega? Ndarahuka wega ndithini wa mwathani. Karibu sana. Thengio muno. Ugeithia andu aya no merekire Ngai aikirite thiini waku muthenya wa umuthi. Kugeithia muno muthikiriria wakwa. Ritwa riakwa njitagwo Bishop David Mwaura wa kanitha witagwo Beura Springs of Joy na itora ria Dagureti akwina itora ria Waithaka. Muthenya wa umuthi ni ngwenda tugane kiugo kiaritio ni Jehova kiibuku-ini ria Ezekieli murango wa 22 na muhari wa 30 kinya 31. Na Jehova kuga atiriri, njerete mundu ona umwe wao ugicokereria ruthingo, mundu ungihota kurugama kuria rumomokete
agitire bũrũri ndikawanange nĩ kũrakara no ndionete ona ũmwe. Koguo nĩ ngũmaitĩrĩria marakara makwa ndĩmanine na mwaki wa marakara makwa nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa maneka. Ũguo nĩguo Jehova mwene hinya wothe ekuga. Kiugo kĩu nĩkĩo ngwenda tũgayane mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Jehova mũciri wa kĩhoto nĩ arutire thitango kũrĩ andũ a Isiraeli na thitango ĩyo ibuku-inĩ rĩu rĩa Ezekieli mũrango wa 22 kana 22 kwanjia kamũhari ka 1. Andũ acio nĩ maitĩte thakame, o mũndũ aitĩte thakame kũringana na hinya wake, atongoria magaita thakame, andũ anini magaita thakame, andũ a kawaida magaita thakame, na Ngai akĩmera nĩ tondũ wa ngero ĩyo mekĩte nĩ merehereire mũthiro. Na rĩu ũguo noguo thikũ iria tũrĩ gũkĩrĩ na tondũ thakame yaitĩkerehaga mũthiro. Andũ acio nĩ methahĩtie na mĩhianano o ta ũrĩa kĩrĩ mĩingĩ ona thikũ ici tũratũra. Aciari matiaheagwo gĩtĩo na ũmũthĩ aciari nĩ tũrona makĩhũrwo, makarumwo, angĩ makoragwo, na maũndũ macio nĩ marakarĩtie Ngai tondũ watho-inĩ wake akĩaria na akĩheana na Musa nĩ aregete akoiga mũciari nĩ aheo gĩtĩo nĩgetha thikũ cia gũtũra ona thĩ ĩno cikorwo cirĩ nyingĩ. Na ningĩ harĩa hamure hatiaheagwo gĩtĩo na nĩ hathahĩtio. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũĩ ona makanitha no mathahie, andũ nĩ makĩte maũndũ maingĩ, gũkagĩa itherũ, gũkagĩa rũtũrĩko, ona maũndũ matangĩkenia Ngai. Naguo watho naguo no wathahĩte ũrĩa Ngai aheanĩte. Maheni makaingĩha ũndũ guothe. Na nĩ tũrakĩmenya ona ũmũthĩ biacara-inĩ kwĩna maheni, ũteti-inĩ kwĩna maheni, magoti-inĩ kwĩna maheni, ona thimũ-inĩ kũrĩ ona maheni na kũndũ guothe. Na maũndũ maya makaga gũkenia Ngai. Ũtharia naguo nĩ waingĩhĩte mũno. Andũ magatharia na atumia ene na kiugo kĩu kiugĩte amwe ona matharagia na atumia a maithe mao. Na maũndũ macio ikũnyiha manyihĩte ũmũthĩ, nĩ kuongerereka mongererekete, ona mehia marĩa marĩ Sodom makongererwo hau. Rĩu no tuge nĩ hĩndĩ Ngai angĩrakara makĩria kuma ũkĩra hĩndĩ ĩyo. Magongona Ngai akiuga nĩ maingĩrĩte andũ magethahia namo, na magongona macio makamahaka gĩko, na nĩ tũĩ ona ũmũthĩ andũ nĩ ahake gĩko nĩ magongona maingĩ. Na rĩo ihaki rĩarĩ inene na rĩkaingĩha, andũ mahakanaga kinya andũ amwe moragwo, na ũndũ ũcio ndũgĩthirĩte kinya ũmũthĩ wĩkuo. Andũ nĩ mahinyĩrĩirio arĩa maheanaga mbeca, magakombithagia mbeca, faida ĩrĩa metagia yarĩ nene mũno, na ũmũthĩ tũngĩthiĩ no tuge gũticenjetie. Ungumania, atongoria metongagia na ungumania, na twarora magathĩti, twarora TV, cia Inooro na iria ingĩ, ũguo noguo kũrathiĩ ũmũthĩ. Andũ magagĩtonga mũno nake Ngai akarakara tondũ nĩ ungumania, andũ hĩndĩ ĩyo maretongia naguo. Athĩnjĩri Ngai nĩ magarũrĩte watho na makaũthũkia, Ngai akarakara. Anabii makaheanaga ũnabii wa maheni, mũndũ akoigaga Ngai nĩ amwarĩirie nĩgetha ahumbĩre mehia, nĩgetha ahenie andũ, na tiguo kũrĩ. Na andũ arĩa magĩtagwo common man kana andũ a kawaida matuĩkĩte atunyani. Hau Ngai arakara akiuga gũtangĩgĩa mũndũ ũkũrũgama ithenya-inĩ, nĩ ekũnina bũrũri ũcio na marakara. Na nĩ tũĩ nĩ tondũ wa kwaga, Bible nĩ twĩraga ũguo, na history Ngai nĩ arehire marakara na makĩrehe thĩna mũingĩ mũno. Maũndũ maya nĩ monekete kwĩna marakara hĩndĩ ya queen wetagwo Esther, na agĩta andũ a Israeli mehinge na mahoe.
na Ngai akĩigua kĩrĩro kĩao. Mũndũ wetagwo Jona mũnabii atũmwo kũrĩa Nineve, akĩmera thutha wa thikũ 40 Nineve nĩ kũninwo. Nao makĩima kũrĩa kinya thamaki, no othe makĩhoya makĩrĩrĩra Ngai, na tondũ Ngai nĩendete ngoro hehenjeku ĩnyihĩtie na ĩrirĩte, kiugaga rĩu nĩ igongona rĩa Jehova, akĩmaigua. Nĩkĩo ũmũthĩ ona Ngai nĩaretana rĩtana rĩu ona ithuĩ tũhoere bũrũri witũ nĩ ũndũ ndungata iria Ngai araria nacio, agaciarĩria na kiugo, agaciarĩria na kĩoneki, nĩ iroiga tũtangĩhoya mbere no gũkorwo gũtarĩ kwega. Na nĩkĩo nĩtũretana ithuĩ twĩtwo atungatĩri arĩa metĩtwo andũ a kũhoera bũrũri, ithuothe we na wĩtĩkĩtie Ngai ũkĩre tũhoere bũrũri ũyũ. Na angĩkorwo we wĩ mũbishofu, wĩ mũtungatĩri, na nĩ ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twĩtane ithuothe, tondũ tũtangĩka ũguo Mwathani nĩ araria koiga no gũkorwo kwĩna thĩna, na noguo kwanakorwo kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ a Ngai manarega gwĩtĩka. Rĩu tũkĩhoya wĩte ũcio wĩ hakuhĩ nawe, na twanjie kũhoera bũrũri witũ, twanjie kũhoera makanitha, twĩrire maũndũ maya mothe, tondũ ithuothe nĩ tumĩte wega-inĩ wa Ngai maũndũ macio thitango ĩyo yathitangĩtwo Israeli. Na ndungata cia Ngai ciaranĩria nĩ ona nĩ wega tũngĩanjia kũhoya, na tũrĩa amwe makoretwo makĩhoya mwaka ũyũ ũtanathira, mwaka ũyũ wa 2025, mweri ũyũ ũroka wa December ũgĩthiĩ gũthira harĩa mweri 29 na 30 na 31, o harĩa andũ magakorwo makanitha-inĩ, prayer centers, mĩciĩ, twĩtane, twĩhinge, tũthaithe Ngai, twĩrire, na nĩ tũĩ Mwathani nĩ egũtũigua, tondũ tũguo tũiga ngoro hehenjeku, Ngai ndangĩmĩrega. Tũhoere mwaka wa 2026, tũhoere mwaka wa 2027, na maũndũ macio mothe marĩa me mbere itũ, nĩgetha Ngai atũiguĩre tha. Rĩu nĩngũkĩenda tũkĩhoe, rekei tũhoe. Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kamweke gaka ga kwaria kiugo gĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩ ũtũiguaga, na nĩ ũtũhete ona mũhano wa Esther na Jona na kũrĩa kũngĩ guothe andũ manerira. Na ithuĩ nĩ tũgoka twĩrirĩte, ona nĩ tũrahoya ũtũhe ngoro njororo ciguaga mũgambo waku, nĩgetha tũhoere bũrũri ũyũ, ona thikũ icio Mwathani ciĩ mbere ciratanywo, tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũngane andũ aingĩ, twĩrire na twĩte rĩĩtwa rĩaku. Nĩtũrathime, rathima Ngai witũ, ona host witũ, mwarĩ wa ithe witũ wa Karura, na thikĩrĩria akwa othe ndahoya ũmarathime, na arĩa othe marutanagia wĩra na wa Karura ndahoya ũmarathime, na bũrũri witũ ũrathime. Na nĩ ũndũ-inĩ waku na wa mũriũ Jesũ nĩkĩo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Amen and amen. Mũtungatĩri mũndũ ũngĩenda gũkuona angĩkuona kũ? Angĩnyona kũu tũiga harĩa heta hakuhĩ wa Ithaka, na wakinya Precious Blood, itahava kilomita kuma hau, kanitha wĩtagwo Beura Springs of Joy, kĩbaũ gĩkĩrĩ bara-inĩ, na mũndũ ũngĩkĩenda gũkĩhũrĩra thimũ nayo namba yako ĩkoragwo 0722 85 36 54. 0722 85 36 54. Thengiũ mũno makĩria, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Ngai akũrathime nawe. Na kuongerere wega waku na arĩa othe mũrutithanagia wĩra nao na thikĩrĩria itũ. Ngai amarathime. Amen. Amen. Thank you so much. Asante sana. Ndũmĩrĩri nĩ nginyu mũciĩ, rĩtanano rĩrĩa rĩmwe rĩrĩa andũ marahũke na mahoe. We nĩ waigua ndũmĩrĩri ĩyo, nĩ ũkwarahũka, nĩ ũkũhoya. Ngatho cia mwanya mũno makĩria, Bishofu. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩirie, ũkagacĩra kana ũhotane wĩra-inĩ wa gũtũnina maguta ma mũrugano, nĩ tũitĩrĩirio mĩoyo
itu nĩ mĩohore mĩgĩko twĩtũrĩre na thayũ magongona marĩa maruto ithuĩ twobire nĩ twarega twakararia macio nĩ twamakanja twarega matũthamakĩre magongona makũrage na kũhuruja nĩ twarega twakararia macio nĩ twamakanja twarega matũthamakĩre Nyororo ya gũtua ya gathĩkanio Ngai arĩ mĩgathũranagia tũkarigicoro na thayũ mĩrimũ ĩrĩa yoragire agunagu kau kohoro karĩ ngoro gwitũ mũcigatigatũria magongona marĩa maruto ithuĩ twobire nĩ twarega twakararia macio nĩ twamakanja twarega matũthamakĩre magongona makũrage na kũhuruja nĩ twarega twakararia macio nĩ twamakanja twarega matũthamakĩre Ikiriho thakame ĩrĩa twaragĩrĩria na nĩyanagĩrĩra gũkĩra thakame ĩrĩa ya Habili ithabu-inĩ rĩrĩa hatĩke na hunyũku ithuĩ tũtirĩho magongona-inĩ mao nĩ twathamirio magongona marĩa maruto ithuĩ twobire nĩ twarega twakararia macio nĩ twamakanja twarega matũthamakĩre magongona makũrage na kũhuruja nĩ twarega twakararia macio nĩ twamakanja twarega matũthamakĩre Saũlũ akũrĩire werũ-inĩ ateng'eretie maguta ma Daudi no nĩakuire kĩmũtigo nene-inĩ ngoro ĩhana gweringĩkagĩra werũ-inĩ mũico gakua gĩkuũ kĩũru kĩhana kĩa Abineri magongona marĩa maruto ithuĩ twobire nĩ twarega twakararia macio nĩ twamakanja twarega matũthamakĩre magongona makũrage na kũhuruja nĩ twarega twakararia macio nĩ twamakanja twarega matũthamakĩre Mũtũnyariri mũthenya wake wakinya ndaceke igatigwo tũnua-inĩ twa magui ma mũtarũre o ta ũrĩa Jezebeli atabururagirwo makarĩo matigio mĩtwe na hĩmeherio mathirio guo magongona marĩa maruto ithuĩ twobire nĩ twarega twakararia macio nĩ twamakanja twarega matũthamakĩre magongona makũrage na kũhuruja nĩ twarega twakararia macio nĩ twamakanja twarega matũthamakĩre magongona makũrage na kũhuruja nĩ twarega nĩ twakararia macio nĩ twamakanja twarega matũthamakĩre magongona marĩa mothe manarutwo nduma-inĩ nĩgetha ithuĩ tũharagane nĩgetha ithuĩ tũhurunjĩke nĩ twarega nĩ twamakararia ona magongona ma gũtũraga gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩirie ũkagacĩra kana ũhotane wĩra-inĩ wa gũtũnina maguta ma mũrugano nĩ tũitĩrĩirio mĩoyo itũ nĩ mĩohore mĩgĩko twĩtũrĩre na mĩoyo itũ nĩ mĩohore mĩgĩko ithuĩ twĩtũrĩre na thayũ rwĩmbo rũthaka mũno makĩria one and only
One kihia mwene ni otaga. Otire mote wa bara muharereirie okagashira kano hotane wiraine wa gotunina maguta mamorugano ni twaitereirio mioyo itu ni miohore megeko twetorere. Asante etako wakarora wanyu tu riria inaga nyimbo ta icio na ingi nyingi gukorwo gicikira kure mwena wa YouTube ratukinyire wega ciandite wega thaa 11 na dakika 46 kana na 6 uguo ni kuga ciatigara dakika 14 peke yake thinashara cikinye na thini wa dakika ici igire mwana witu kana thini wa dakika ici inya peke yake in the next 4 minutes ndirenda gukorwo nyonete andu eri tu aria tukorwo tugichangamka na Krisi changamkia Krisi watu wawili peke yake hari makiri ma Kenya aria marakorwo magituthikiriria thini wa bururi witu wa Kenya diaspora kundu guothe ndenda kuneana ciringi 10,000 na ngoda kunengera o andu eri tu aria mekorwo makiingira na macokie ciuria gatagate ka andu acio eri aria mekuingira umwe wao kuinuka na ciringi 10,000 listen and listen very well gatagate ka andu aria eri mekuingira ndagika-ini ino atari nganja kuri na mundu umwe okuinukia ciringi 10,000 andu acio eri ni andu acio eri kuingira kihetaitano ni giki ni uhuthu muno makiria kiri urabatara gwika ni kuya thimu yaku uhure hare ha star 236*2 hash riu andu acio eri arenda makorwo makiingira ndagika-ini ino tuwe thimu citu oya thimu yaku mwana wito kenyone no kuoya ndagika-ini ino no oya haya tuhinya hamwe hinya star ni wa hinya 2 hinya 3 hinya 6 hinya star hinya 2 ucoke hinya hash ucoke wikire okay ucoke kiuria kiu ororio ayayayaya kiu ni kihuthu muno makiria just 2 ndira kuona tu andu eri peke yake aria mekorwo makiingira na ngwiraga ni mundu kinyitie miaka 18 na ngacoka gakora tuhitukitio ni BCLB na ngakwira cio thino kuira andu meciria uthake na wigiririki na ngacoka ngaiga mundu uri ugucokia ciuria nyingi niwe wikanya-ini gakora kinukia ciringi ngiri ingi nengi 10,000 andu eri peke yake ndio kana hi ni ukinyite hau ni ucoketie kiuria kiu no riu nitabarira iri kuyukaga thaa thita cio tuko nginyagia thaa 10 cia kiroko thini wa Inoro FM ukorwo kurio kana ni racoria kana ni ngogoyo we ucoke tu ukiuria kihuthu ta kiu wona wacokia kiuria kihuthu ta kiu ukorwo wi undu umwe wa andu aria mekorwo ngihe ciringi 10,000 ndira ndeka 2 peke yake ta imagine 2 peke yake ndirabatara andu eri peke yake na kwi mundu tari uraingira ko tarenda ciringi 10,000 hinya star 2 3 6 2 hash Javagia kurathime we uraingira ndagika-ini ino tondu hatari nganja ndingikiria ndagika ici 2 gokorwo ni wenda korwo ukienda ciringi 10,000 rucini ruru rwega mbeca ta gukorwo ugiikite muno ugiciamukira mbeca ta gukorwo uthinikite muno makiria nyone ni ucio kuingira tareke nyone kana andu acio eri ni maingirite kenyone ni ucio kuingira ndagika-ini ino riu ciandite wega thaa 11 na ndagika 48 ndigiti oro ndagika 2 nyone ni ugukorwo kiingira ucio ugukorwo kiingira ndagika-ini ino ni ugukorwo giteithika star acha nione 10,000 kani kaundu kahuthu muno ndakuhuthiria wira muthenya wa umuthi ndikwenda gukwira ati ndiwe ki kana ki just 10,000 wingire ndagika-ini ino star 2 3 6 star 2 hash very nice mundu mwe niwe watigara mundu mwe neigira twatigaria mundu mwe just one tweke draw umwe tu tweke draw na ta imagine hari mundu kuingira ndagika-ini ino acokia kiuria kihuthu ndagika-ini ino na akorwo niwe wehotanira ciringi 10,000 ndagika-ini ino atukirikia guthereruka rucini ruru rwega ngai wa moya murathime ciana cia witikio inyo makorwo mugitikira kuingira just one person na tongoro mundu ucio muniwe hihinya star 2 3 6 star 2 hash tetereire mundu umwe tu aingire ndeteno tukorwo tukirikia nayo orahinya star mundu ucio muno ndukingire mwana witu tuwe na imagine ukorwo wi no hote gukorwo gicokia kiuria mami witu wi kure gicagi-ini utanamba gutwara iria utanamba guthi gukama agikorwo no hote gucokia kiuria tu urahinya star 2 3 6 star 2 hash andu aria makinyitie miaka 14 na guthi na iguru to ni njui kuri na andu mokirire gukama
itaria tu mundu umwe peke yake, just one person tu akorwo akigira. Na no ngukimuona ndi mwena uyu wa machine yakwa ndagire ku refresh nyone kana ndona mundu ucio umwe na wahota gukorwo kigira thaici nake Ngai aringe kiama tondu Ngai ni wa matha maingi na Ngai gutire njira tangigira tongoro kwihokeire Ngai ciringi 10,000 na rucine raro rwega araiga mwana wakwa thikiriria mugambo ucio tichangamkie Chrissy ni ndiri na undu ngingihota gukwira wike otiga gukwira uvuate mawatho na mitaratara ingiona mundu umwe peke yake ukorwo kigira akorwo agicokia kiuria tu kiria kirabatarikana machine yako no kunengereria gukorwo kinegereria muhotani urahinya *236*2# urahinya *236*2# ukagira thini wa kihitahitano giki kihuthu muno makiria kirura batara no thimu yaku tu na ndakwira uria urabatara kuhura wihotanire besha vari haya ni wandekererie ngoro gika draw onokoro mundu ucio mo ndanaingira ni wandekererie piu mwana witu ngoro gika draw ndio wajiru harathi atia toka mweno uyu ungi wakwa Shirwa Digital tukorwo tukirefresha nigetha tukorwo tukirekereria mundu ucio mwana tongoro mundu uraingira thaici niwe gukorwo niwe gukorwo kihotanira mbia tunegereria muhotani Shiro kuma mwena ucio waku wa computer tuchangamkie Chrissy ndeto yokorwo ndeto thaka muno makiria tupigie muhotani siku ya leo na nigatho muno makiria tondu wa we waigira rucine ruru rwega. May the Lord bless you and may the Lord do you well. Muhotani witu muthenya wa umothe etioge ni Lucy Wangoi Wanjiro. Lucy Wangoi Wanjiro. Lucy Wangoi Wanjiro. Lucy Wangoi Wanjiro. Tukire kwa nini hasikiki huyo mtu? Haya, tuigwe na usho Lucy Wangoi Wanjiro. Very good morning to you Lucy Wanjiro Wangoi. Tukunegererie besha. Aya, sawa nigugarani nake nigutigira Jeff na Beo tabetu thomeki igwo kiria tutumirwo ni mundu gwitwo patron witu rucine ruru rwega tukigarani nake thutha wa hema twamakaja twarega matutha makire magobona makuranga na kuruta netwarega twakararia macio netwamakaja twarega matutha makire twamakaja twarega matutha makire magobona makuranga na kuruta netwarega twakararia macio netwamakaja twarega matutha makire. Asante sana, thank you so much. Asante sana muthikiriria wa Inooro FM tafarira ya thereruka rucine ruru rwega riu citigaretie ndagika ithana tucihande wega thinacera gatha cia mwanya we waturana na ithu mundu gwitwo Morris Muga kuma kuria mwena wa UK, Alex kuma wa Inooro kuma kuria mwena wa Nyahururu, Alex witwa wa marketing tekube no nyimbo njega uguo. Thank you so much. Asante sana Alex, asante sana Muduguto Jorogwa Tracadero, Sister Jemuma, PK, Reverend Patrick Waweru, you know, Muduguto atia my mom Edunyu Jerome Kogi dunajira vitagwatia, Muduguto Mother Bob wa Makopoki and the rest, Admiro Wakingori, Michael Jogu, Jaba wa Makuta
Mutano, Reverend Simon Gatemi, Mwangi Jogo, Baba Njau, Mega Steve, Kariuki Mushivi wa Gathabi. Thank you so much. Kio kire twatumiro ni patron witu muthinyi wa umuthi. Ni thini wa thimo 19. Patron atumira thimo 19 muhari wa keri. Ti wega mundu kwaga umenyo. Kuhika gutumaga mundu ahitie. Patron atumira thini wa thimo 19 muhari wa 2. Ti wega mundu kwaga umenyo. Kuhika gutumaga mundu ahitie. Sawa. Kio nikio kiugo patron witu atutumira muthinyi wa umuthi. Na Ngai amurathime muno makiria. Nie ni ndaimagara Ngai agikenda tucamani haha muthenya wa rucio tugithereruka. God bless you team. Jeff Kure ndamona erikitie gukinya nigetha nake agutwarithia hau hangi thiini wa ritwa ria Kristo Jesu. Hena mwiriburu wa Mega Steve Rui haha. Nero gukorwo gigutigana ruguo. Good morning Jeff. Kwa salama? Nashukuru sana. Good morning. Asante sana. Karibu sana. Kwega muno makiria. Ndoka nani? Natondi ndoka Dewi katwina nyokafi. Aha. Nato nyokafi. Na wajiro. Na maina. Katwina wajiro. Wa tawa wa Victor. Haha. Kafoguo ni utoy tondu riu nugikaga uru muno gutinda ukigweta mari we ni kafoguo wi wanyu tu. Muthino utite wa Victor wa Morisa kafoguo wi wanyu tu. God bless you.